For table. Have you? You know? Yeah. See, I'm asking. Yeah. How do you do it? Ni joy ni diriganire Yes, that way, sir. Hinya na farodi. Lilia thelu makaigera lilia thelu makaigera Ngai nĩ ngwenda ngakorwo rĩrĩa theru makaingĩra na makĩrwo hurũkai na makĩrwo hurũkai. Ndiendaga kwarĩcia barũthi twĩ mĩtambo-inĩ. Tony no nyina na bass. We alta na kina soprano. Tumete au capella. Ndangĩhota ka soprano ni aina na tena. Niĩ nyine na alto na we bass. Tondũ tũtiara mũndũ wa soprano. Anyway. Karibuni sana mwirĩrĩ wa Barũthi wa Thayo TV. And muthenya muthenya mwega muno makiria na kwina kariũa tugoka mwana wa Nanyuki ari 2nd of December Friday 2022 toke miugira ohoro na ndikire na Mr. Peninah and of course Pastor Garoia na tugoka itora ria Nanyuki muthenya mwega muno makiria. Karibu sana mutugati utiregaine guku tutireganite guku no ngagicokeria Ngai ngatho ni gukora tha ciake na kwamba gutuhe tha cia rugendo ni njui twambanĩirie andũ na andũ aingĩ na matinagikinya no ithuĩ Ngai nĩatuhe tha cia rugendo na ndagĩkorwo thii wa na mbere ndiatigĩrĩire maembe. Nĩ maembe kana nĩkĩ? Acha ĩno nĩ mĩtĩ ya Ũgĩkũyũ. Gwa nĩ maembe. Ragithie mũno. We tacoka na guku kamũirio gĩrwo naingĩria kwa jeshi aingĩria nyamũ kwa jeshi. So ngagicokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Yes. Na Ngai agĩkorwo mwĩhokeku na mwagĩrĩru. Ndakena nĩ kũmuona. Nake gucokeria Ngai ngatho nĩ gũkĩmenya nĩ tũkinyire gũkũ atũhe rĩera rĩega. Ndaigua hĩndĩ ĩngĩ mwararia mũtaro. We twendete rugari hĩndĩ ĩngĩ. Ona kagera gũkongoyaga. Akĩongoire mũthenya ũcio. Ate yurĩte gũkongoya. Yes. Ngai akoretwo mwĩhokeku. Koguo ndakena nĩ gũkinya gũkũ. Nĩguo. No mũthĩ ndona kwakuhĩ gũkĩra hĩndĩ ĩngĩ ndokĩte. Ndinamenya kĩrĩa ndona mũthĩ gwĩ gũkuhĩ. Nona harĩa twagũra maĩ harĩa mathirĩra maĩ ona niĩ makwa ndakĩnyuĩra haha o itarĩ ndakũnũra. Yes. Na mokire na nyamũ cia drone mũcokotage thirikari. Na ona harĩa tũrĩ hena kambĩ ya thirikari. Anyway, karibu sana. Nĩwageithio nĩ andũ me kũrĩa Houston. Ndageithĩka mũno. Na arata aingĩ aitũ nginya me gũkũ. Na tũgagicokeria Ngai ngatho. Nĩ ngũmicĩte andũ aya mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Ngai witũ marathima na meke maũndũ mega. Yes. Tondũ ti kawaida. Kũgarimĩkĩte guoko kwa Ngai. Exactly. Na ũndũ ũcio tũgagicokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Na nona ũmũthĩ woka nginya na network. Ũmũthĩ gũtirĩ na thĩna wa network. He kiugo werire Mr. Peninah mũthenya ũmwe. Yes. Ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo maguta. Akwamithĩtie ngari harĩa. Akageri kũmĩkĩra four wheel na kĩ. Ũkĩmwĩra grace ya ndarĩ. Grace ya kwendia mĩgũnda. So ũndũ ũcio tũgagicokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Na tondũ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru.
mimi nasikia hisi ya kwamba ule igwo ndo he undu ngai areka ngijoka igwa to muthi to tangihunjia to ngiukira wathi kuigirira andu moko no ni andu utarona tondu ni igwa he undu urekeka thiini wa thi ya kiroho no ndo cio twagicokeria ngai ngatho nijui Mr. Maina kana we no uga ni undu wa riua no ni ndigwithika thiini wa thi ya kiroho there is something undu urekeka munene thiini wa thi ya kiroho na wega wa ngai ona tutanathi gutungana kesha utuko wa muthi ha undu ngai areka iguru ria andu ake ni tondu ngai witu ni mwihokeku iguru ria maundu mothe na tondu twamenyerire gwitaga ngai iguru ria maundu maitu mothe ona tugikura ni tuhoire kei tuhoe gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku no thingu wa ritwa riaku ni wega ni gutukinyia hanya nyuki mutura muoyo ni tha ciaku no tugi waku ritwa riaku ria mbarario na ritio tugithi kwaria kiugo giaku iguru ria andu aku na kumahoera Jehova undu uyu wigocithi na witeithie iguru ria miturire yao na nigetha kugie na anja no honio ni tondu kwina andu kuhonia muthenya wa umuthi kuogoci na gitio kia ritwa riaku tuhuthire ta indo ciaku cia wira nie na Mr. Maina mwathani na Farothi Jehova na timu yothe twinayo undu ucio ni twakwira ni thengio ni tondu wa wihokeku waku aria maratwirorera mutura muoyo kiugo giki kimarathime no icoke umateithie ngai kwigwatira kiria gikiao na niguo mugunda uyu thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu ngai we mwihokeku na ni wagiriire na ni wega-ini waku ngai no wa murugo Jesu Kristo na wa roho mutheru wa ngai nikio twahoya na twacokia ngatho amen good and ngwenda umonie cuba haha ana twagiuka nigetha ni tondu wa kindu anointing na ndarora mundu ngaraji ati ndi mwanoitire mugunda wake wi haria kona riu ndarigwo ni ha ndi gukuria unjire ritwa ri anjia wake nduri haha enaguo haria kona-ini turakoria kwina majirani mario guku matui kwanja njira wake ti munene ni kaithano anjira ukiingira hau ri ati ona mwarega kumera muriganitie na ri mamenyire mbere yanyu no ni ndireciria ndaiguite ta gwetwo ni Mr. Maina o turukera ngioguo kenja twina jirani utui na ni atwiruragira wokite hau gapega bere ona uyu kwanja ona ndari Kenya uyu anja wa bururi ni igithitie kuria Miami tondu no ndona akinjuri kana no agitume mundu wao kuria Miami ni murakiugire kwina ndea na mahoya riu ndakimwira ucira ndiaragia uhoro wa Marirandi ndiaragia uhoro wa Farothi TV tondu iyo ni government ingi no tu uhoro wa kiugo na kuhoera andu na kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kuria Gitengera tutie na thina hau tondu ngai witu ni mwihokeku koguo tutikwamba kuhoera kiwanja giake umuthi tondu umuthi ngukite ku dedicate guku na twaraniri na inyue na ngionaga mawiko ma ngai haria ngai atukinyitie na mundu ngenda giake kia anointwo ri namba ndatukore inbox namba-ini yakwa kana yaku thiini wa ritwa ria Jesu gutiri undu ungi gutiri mundu utari Peninah wake naguo na kindu kimakagia Peninah ndakoragwo thu yaku kiambiriria Peninah akoragwo murata waku muturanitie nake mugaikarania nake agacoka kona rupuhuru no anyitwo ria ndamini akona rupuhuru thiini wa muturire waku ta tuthomere kiugo nigetha andu matikona tuthomaga kiugo gutire mundu utari Peninah wake gutire mundu utari Peninah wake nginyawe turari na nginya Peninah gukinji ndorera twi haha kwi mundu ukiraga ni Peninah Peninah onaga hana agathura mata na no arenda gwitanio nake tondu me ngai-ini umwe riu koguo ndukamake ndigiro wanjira thu ya mutangathi ni mutangathi na thu ya muini ni muini tuthomere thiini wa 1 Samuel chapter 1 from verse 1 1 Samuel chapter 1 from verse 1 chapter 1 from verse 1 rega atiriri na riri ni kuri na mundu umwe wa kuma Ramathaimu Muzofimu kuma bururi uria uri irima wa Efiraimu ngai akurathime ko tauka ciugo icio toria Biblia yandikite korwo ni bururi ungituma mwena wakwa wa motho angiathoma maundu make ngai akurathime niguthoma kiugo kiuria kihana macokerere tu ati na riri ni kwari na mundu umwe wa kuma Ramathaimu Muzofimu kuma bururi uria uri irima wa Efiraimu nake etagwo Elikana muru wa Jerohamu muru wa Elihu muru wa Tohu muru wa Zufu Muifiraimu ari na atumia eri umwe etagwo Hana na uria ungi etagwo Peninah Peninah ari na ciana no Hana ndari na ciana mwaka o mwaka mundu ucio ni ambataga kuma itura riake agathie Shilo kuhoya na kurutira Jehova mwene hinya wothe igongona Shilo ni kuo Hofini na Finehasi ariu eri a Eli
mari athĩnjĩri Ngai a Jehova rĩrĩa rĩothe mũthenya wa Elikana wa kinyaga wa kũruta igongona rĩ nĩ agayagĩra mũtumia wake Peninah nyama hamwe na anake ake othe na airĩtu no nĩ aheaga Hana rũgai maita merĩ tondũ nĩ amwendete nowe Jehova nĩ amũhingĩte nda na tondũ Jehova nĩ amũhingĩte nda rĩ mũiruwe nĩ aikaraga akĩmũthirĩkagia nĩguo amũng'ũrĩkie naguo ũndũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere mwaka o mwaka rĩrĩa rĩothe Hana ambataga athiĩ nyũmba ya Jehova rĩ mũiruwe nĩ amũthirĩkagia nginya akarĩra akaga kũrĩa irio nginya akarĩra kũrĩa irio nĩ ũthirĩkirie nake Elikana mũthuriwe akamũria atĩrĩrĩ Hana urarira niki uraga kuria niki ukwite ngoro niki githe nie ndikirite ihe 10 hariwe kirio hau nie ngirite ihe 10 hariwe abana dia thome na thome hau acha tungiambia hau tuga atiriri mundu gwitwo Elikana ndamenyaga kire Hana arenda Hana ndendaga ihe 10 endaga mwana na ndendaga mwana endaga mũthĩnjĩri Ngai nigetha ahingĩrie Jehova mwĩhĩtwa no tukiambia turona atiriri kwari muthuri wetagwo Elikana na nĩ arĩ na atumia erĩ no uyu baruthi reke ngwire nĩ umenagĩrwo gacĩra karĩa Ngai arakugereria Ngai no akugereria gacĩra andũ akwa nyuma komene tondu Hana situation yake ri ti kwenda gwake na ti kwenda kwa mamu wao kana andu wao gacĩra karĩa ageraga ri nĩ gacĩra ka Ngai numia he ndu ugeragerio weru nĩ Ngai ukagererio ruo-ini ukagererio morito-ini andu arĩa wĩtĩkĩtie makorũgama nawe makauga Ngai nĩ arĩkĩtie nawe yani mugarĩria rĩrĩa mũndũ ũyũ ekĩte nginya Ngai ndangĩtwarana nake maũndũ marĩa ekĩte mbere ya Ngai Ngai nĩ arĩkĩtie nake Baruthi mũndũ gwĩtwo Hana Ngai akĩhinga nda yake na hĩndĩ ahingire nda yake nĩguo Peninah agĩire na legal ground hĩndĩ ĩyo Ngai akambia gũtwarana nawe tondũ ndatwaranaga nawe kwĩna manifestation ciake ambaga gũkũgeria kawerũ-inĩ ambaga gũkũgeria ruo-inĩ ambaga gũkũgeria kĩeha-inĩ nĩgetha Peninah arie na Peninah ndamenyaga atĩ Ngai e wĩra-inĩ Peninah ndamenyaga atĩ Ngai nĩ aragũcerera nĩ kũrĩ makũmenaga na gũtirĩ ũru wamekire makũmeneire gwĩkĩra ĩtagwo atĩa urara wekera urara tu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Peninah na Peninah ndakũmenaga nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ na Peninah kĩrĩekaga na kĩrĩa aroraga igũrũ rĩaku nĩ rũpohoro ya mũtũrĩre baruthi kwĩ mũndũ ũgwethete agakwaga atũrĩte thete harĩa agakũnyitĩra na nĩ agire rĩu no akũnyitĩre tu urara ĩno akunyitĩre urara-inĩ tu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Peninah na mũndũ wothe ngwĩre ndũkemene nĩ ũndũ wa Peninah ndũkanenyarare nĩ ũndũ wa Peninah o rũcinĩ Hana nĩ okĩraga rũcinĩ rwake breakfast rĩ yarĩ Peninah aokĩra rũcinĩ koguo na njĩra nguhĩ yarĩ maithori marĩ maithori tondũ handũ hothe he Peninah hatiagaga maithori handũ hothe he Peninah hatiagaga maithori hatiagaga ruo hatiagaga gĩconoko na hatiagaga kĩgenyo tondũ ngwĩciria ũrĩa Elikana eragwo nĩ Peninah rĩ ũhoro wa Hana rĩ ngwĩciria arutĩte nda akanoga na nĩ ndakwĩra hĩndĩ ciothe wĩ mbere ya Ngai nĩ he kĩndũ wagĩrĩire kũmenya na wagĩrĩire gũkũrana kĩndũ wagĩrĩire gwĩka mũno ndũgathikĩrĩria Peninah arauga tondũ Peninah kĩrĩekaga aroraga ũteithio wothe ũngiumana na kũrĩ we agũteithio ma nĩ agũcuria na Peninah nĩ arĩ timu yake ndakoragwo wika Peninah nĩ arĩ timu ĩrĩa maikaraga thĩ makahĩhia na magatua cira waku makauga ũyũ ndarĩ rũciũ ũyũ ndarĩ kĩene na ũyũ ndakaumĩrĩra na nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ndĩarĩria ngabu thaa ici kĩrĩa gĩtũraga kĩmũrĩragia mamu wao nĩ atwĩkire Peninah tondũ ndakwĩra Peninah ti thũ yaku Peninah nĩ andũ mũyaine mũikaranagia mũtwaranaga mũrĩanagĩra mũnyuanagĩra mũikaraga hamwe tondũ Peninah arĩ mũiruwe wa Hana koguo nĩ moĩ maikĩtio nĩ mũthuri ũmwe nĩ oĩ strong point ya Peninah ya Hana na nĩ oĩ weak point ya Hana koguo andũ arĩa matuĩkaga Peninah gũtirĩ mũndũ nginya bishop nĩ arĩ Peninah mũthenya ũmwe ndĩarĩ na one bishop in this apostle in this world nĩ ũmwe wetagwo bishop apostle Jokayo he is the father of the nation nĩwe founder wa Deliverance Church atara mĩhando ofa kwĩ Makarioki and this man of God he gave me a testimony that caused me to shed tears
agituma njite maithori ngiyigwa atiriri angelikire mwokire gokoria kana kwi ngai ungi tumathagia kana uyu na he undu uroraga mamu wanyu ukarora baba wanyu uria magukirira ukarora andu anyu ukarora andu ateithirie andu ana rugama nao andu ana andika wira andu ana handa thiini wa miturire yao ta muhunjia ungi muratongi witu nawe aumire na guku kundu gwitagwo atia na guku nguruvani o hindi no akinya nyumba akiandikirwo message ya kirathimo akiandikirwo message ya kirathimo akirwo haria twakinya ni nawe ni ndathi thiini wa green pasture guku ndari rung'uri-ini yani na njira nguya nda gukwira atiriri guku ndari rung'uri-ini so mundu othe nigetha amenye horo waku ri no nginya akorwo agukuhiriire na koguo Peninah nioi njaga yothe ya Hana na nioi wiki point yothe ya Hana na nikio muturagia na maithori akamuturia na kiha na akamuonia gutire kindu kegwatira gukire andu marumagwo ati ndukegwatira mugunda Kenya we tora ku wiendagia na ona ndoi kuria ikaraga tora ku thambagia tucucu na gutire gacucu gake atwarite kuria gathambagio ndio no anyita undu ucio no kwi mundu urumithanagio na kerwo maundu mothe hanera gogo uyu ndari ndangigia ciana uyu ndangiciara uyu ndangigwatira no karumithanio na thina wa kurio Hana na ni njui kuri andu urumithanagio ugutie kindu angituika uyu gutire handu angikinya yagire muthuri ora akwe kuruta rwara ndangiona kuringana ora Hana ri uyu ona maundu kwi mundu we ati ni urutite ciana 5 na nduri wagira ucio agire ciana ni kuruta kuruta ndari kindu kiage mudini na mundu ucio ndakui na ngitua kwanyu ona ukacamani nawe Nairobi ona tungana ona ti Nairobi ni handu wa muteithia wa muringia mukuru wa thina wa munyemarura watuma amenyeke kuri andu arikia kumenyeka akamenya no akunini kai andu gakunjira ati anga mundu oriri wa muruta mukuru-ini wa thina riria amenya ni oima agoka na kiundu imagine wahira njega ya mundu weka maundu mothe ma mundu andu tuma nawe ndathura gukwira undu ucio mundu ucio ni ibaya mundu itagukwira no amwenjeire irima aracoka aroka next to him aroka arahingura ndukata yake na arera andu ndukere ni ya muici riu no gucira anyita ore ndamini the original Peninah now the original Peninah ugatiriri mundu ucio ni ndimui wega mundu ucio ni ndimutaukitwo kwanja hindi okire gikora mundu ucio wabici akimenya ngukite gwetha kugura nguo cia mwana na aretha kiwanja next to him urendia nguku haha murataguo uteithitie urerete kwanja ti muratagwo mwana urerete agoka kaiga next na akauga uria aiyaga nguku tuku ne nginya kwa korwo bumite gicagi kimwe na Peninah na no wakinya Nairobi gituika muhunjia uyu ni umureta muhunjia nyendike muwe mumwita muhunjia oi ndoke itora ukwakire muici atwikire muhunjia guku ati mwita pastor mwita pastor garuia ugo ugo atiriri wewe ndirikania ngwira kaundu tu ora hega undaririkana arika kaundu nona gwa gweta andu twathira marindi ngithi gweta mundu fulani ngiurete ati pastor ikigwira mundu wake ucio gwitu ndangihunjiria kinya ki ni ndikimwe kuma akimwana nginya agererwo kahonokire nduigwa nginya ucio arauga gatiriri kwaja he ungi ona ni nguga egitengera arokire na ni neiba itu ni ruthigingi augire uyu ndari akira nginya nyina iya kana ithe na we wari mucii ni kana vaikara ikumbi kana mugunda na indikioi waja ni wari shaima ndi wako njethera kirathimo arokire rera nginya acirika gwitu kanitha atiriri ni muri mwathi kwa muhunjia ucio uyu ona ithe ndari akira ona akendari akanginya gathuno ga guikara amira kwao mathina maria mena mo mucirika umwe witu aramurorogu amira ruhiro ria ngukuringa we tone amenya ni maheni akimenya ni maheni mucirika agiukite atwakire nake witu hindi ya twari na nyumuci nuri uri oka aigora kanitha next arike kuhingura next day ambia kuga atumitwo ni maguta mange gwire hindi yo Peninah atua gukunina o nginya ni uri kuhu
Ni ari kindu gitagwo supportive document. Ni murora maguru. Ni muri murora wega. Ari tu ni dutu turia nini. Itakurogwo. Ngai wathani kirike. Itakurogwo. Ngai wathani no thimire mundu aruta iratu murore maguru. Ndiragira to o mundu kirahunjio mundu akona Peninah wake. Ona kwa mundu moikata nake niki gobe kubona ngwengi na ndio Peninah wakwa we. Tari hakire Peninah da sense na ihenya muno makiria. Wathira gicagi. Kundu gwetwo Getuge. Anyuaga cai na ciakwa. Ni kwa ini rose. Niyo ndaikara twarithia Peninah handu ndirathimira yake. Ni kwa ini rose ni wathira na cai wakwa. Athira cai. Peninah ekaga atiriri. Nigetha mbia uga atiriri. Tutikiuma handu kwendia mugunda na kuria mari kiria wetha atia na nyuki. No wonire jacket iyo yuma na Mr. Maina. Ndoka ati orairwo ni ambia hau. Tigo gwe ko hinyi jacket iyo ti yake. Iyo ti yake. Mutoe maundu maya. Makona supporting document ginya afya bakwete. Atirike mutoe maundu maya. Wa jacket iyo. Ndojoria ni ye. Gacoka video ni kugacoka. Alafu ngoma kona. Peninah wothe makona supportive document. Athi yako hutio kauga tarora. Tio eno. Eno. Na ndirakwirite mundu ni murwaru. O hindio. Masangaro yari. Ndaru ikabathundo. Ndakwirire atia. Na bale no ni ma supporting document. They have a supportive document. All the Peninah, they have the supportive document. Na ni maigiranaga na andu muno. Na ni aria muno. Na ni maconvincaga andu othe. Nigetha andu othe metikie. O Jesho wina guo nima. Gukiri mundu atomire guku Kenya ni mukingo. Teneke wathire. Na riu wathi Saudi Arabia ni matiseti ukihinja. Ugetia mbica. Riu ona mamwaga gwetia mbica ai. Kumbe marenda kuthibitisha kana ugo marero niguo. Tatuthomera mbica yaku. Ukarigwa mabindari ajitia mbica. Niki giki kiratuma ajitia mbica. Ugacoka ugatarirwo. Riu ugo cio na nginya ni aria kugurira ona ari kiratu. No mendo ri othe mena Saudi Arabia maihurite kwa marirandi. Magurite migunda yothe marindi na kure kungi. Waku ni aria gura kindu. Reke ngui. Na marandikithie manyina mao. We urandikithio. We no andikithitio. Acha. Oke mundu muru wa nyina kana mwari wa nyina ni Peninah. Tauri na mucianirwo nake. Ore mucianirwo nake. Ndena kesi kanitha-ini gwitu. Mundu ikuria gaf aturite atumeire muru wa nyina amugurire proti. Amutumira hindi aratumanire arokire na nitugutungana nawe nake oka arakoria ciothe ciandikitwo ni muru wa nyina amwira ona nduri wande yakoria ndurite nguthomithiti na ni na miaka 11 kundu witagwo Kataro ni acoka aroka kwendia ploti igiri arugamie muturire na hande muru wa nyina aramwirire ndwara kuri ukundwara ni ukunyonia aria twandikanire nayo ni mugunda ndiakwendagiri Mwiretu arokire mwaraithe witu araririo ofisi ndera secretary abe muhe mai mari na secretary na huja o mundu ni ari Peninah na Peninah ni ari kindu gitagwo supportive document aramwirire atiriri uririkane ndenda undarire mbeca ciothe iria ndaguthomire thiri nacio mahinda macio ucoke utare na etawote muramita dora mutare na dora ihinda riri urajere ni atengano andu milioni 2 nie ndenda milioni 10 na ciakwa cio ni ngugira thititi ciothe cia cukuru geria gwitia brother yaku kana sister yaku umwire atiriri ndumira mbica ya taitoi kana wo ndumire KRA pini niguo kumenya no nginya mundu amenye mundu wothe ni uri Peninah na Peninah ndakwendagira wega na Peninah akoi nginya njaga haku riu ni haria hakinya hutia baia akoro ria wi ui alafu kiria Peninah ekaga i athiaga aragucambia agacoka hariwe agakira nigetha amenye haria ukinyiti maundu nigetha amenye maundu maku maikarite atia kana ni urarugira tathio thome kigo wega nikiona nginya arathi agaconvince muthuriwe wetagwo ririkana okere hana de makiria ihe cigana 10 hana kamweti he ngwendaga ti he ngwendaga nie kiria ndiretha kirathimo kia mwana wako ifataro riakwa ni mwana Peninah akathie kaunjia agacoka agoka agaikara na agakuhe pore hana ndukamake no turera Ngai akuririkana matuko maria agakuririkana na hindi yo andu marakuona magatua mata andu marakuona makarora na kungi ukeyuria kari kindekire
ati turaga uriraga maithori ti tondu wa mathina mari uragerera no undu tu wa Peninah ni undu wa Peninah nduonaga toro uturaga uriraga ndore thayo urarite depression ni undu wa Peninah ndore thayo wina depression ni undu wa Peninah na Peninah araria agakoma na ngara aratheka akariki na arikia kwaria ciaku gutheka muno arikia kwaria ciaku utumira message how do you do we are still praying for you Anako njiraga ndutiga gukona prayer party. Rekio ndirakenire mundu ngi Facebook uroigire atiriri. Tiga guka kunjira uria murata wakwa aroiga unjiki. Mwire okianjire. Ora kunjira nikio uria arakwira. Tondu okoto ko wewe ni Peninah wa mundu uria. Niguo. Ora kunjira ati mundu fulani ararire to ciakwa niki. Ndumwire okianjire. Yes. Na uno andu aitu turi. Gutiri mundu utari Peninah. No Ngai ni okaga. Hindi ugatua matua. Makwaga gutwara na Peninah. Hindi ugatua matua ndiguthikireria Peninah ringi. Na kono uthome hau kianda wone. Mundu gwitwo hana gikira. Akiuga ni ndiritio ni Peninah matuko maingi. Ni njambitio ni Peninah matuko maingi. Ni njigireirwo igenyo ni Peninah matuko maingi. He mundu raugire atiriri. He ngari ikoragwo hau kanitha-ini o ucio riu ni iba ya gwitu ni iba ya gwitu araugire atiriri ona ngari ikoragwo ri ikoragwo ya mundu urendagia migunda na igora arerire acirika gwitu kanitha-ini no mia arera acirika gwitu kanitha-ini atiriri mundu ucio turiganite na uruthi gingi na number 2 mugunda ucio ngari uramwona nayo ri yakoba ni ya mundu wendagia migunda ni atwikire broker ya migunda. Hai. Ugara mushirika okete ira enyihetie. Awoke nyihetie agenda ndingoria na tina uru. Ndamira kama twikire broker na tutiwe. Ndiamurire ki? Anjira sha. Tuiguire nginya ngari ire urugamagia hau ni ya mundu ria wa migunda itawo Maina. Na ni watwikire broker. Na yakona supporting document yaku gatiriri. Ndrona kuma mambi guthie nake niria arekirio guo. Ni arekirio. Riu ona tiga riu araugire atiriri. Tarora. Riu tamuria kuri ri. Ndirari hau ja kanitha riu makinya mami ona hau ja. Riu ndirari hau nyo icio waira. Ndirari hau. Arerwo atiriri tathiurore kare hau kanitha-ini. Na rĩngĩ amĩtigĩte mũciĩ. Hana yo ndakwĩra Peninah othe makona support document. Nĩ moĩ nginya ũigĩtwo nĩ kamũthe. Makĩũĩ. Na mimi gũkũ Kenya no nĩ mahotete gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Sweden. Na magathi makauga Naomi rĩ kana ũngĩ. We have all the deal and detail. Boy kinya twana twaku tuo. Boy twana twaku tuo the papa onea. That's true. Ona kirikana mutoi. Ndio tuwi. Yeah. Endi. Haitakuwa kwa kahano ng'ania. Kaitakuwa ni. Alafu ndio twana. Wero. Ugakora kakomire gutukura kunjanjo. Makora gutukomwe nuko baga gukira kure kuri. Na kinya ndo maro makona nganiguo. Na nganiguo. Au mahetia. Mundu uri uraigirirwo mwe nake akugeithia. Mwako murugamite tondu mutire na uru nake ri. Nakiona. He mundu umete guku Kenya. Agathi kwi mwari wa nyina kana kwi mwari wa nyina. We diaspora kana we gaf. Akamenya rabagia ngui na nyoka. Ndakwira woi kwa jacio ri. Na mbeca iria aratumire nyina agure muthuru wa December ri. Irakonirwo mwarabu na mwarabu ucio ni murogi. Ya. O hindi nyina akarora homa. Nĩ mwari guo ũrakũrĩa. O hĩndĩ ĩyo nyina akarora homa. Nĩ mwari guo ũrakũrĩa. Rĩu nyina ũrahũrĩra mamu wanyu thimũ. Ndarenda kuoya. No Peninah amwĩrire no ũramũroga. No ũramũrĩa. No ũramũtwarire ũkĩmwendia kwĩ ngoma. So mũndũ wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Peninah. Ona Jesu arĩ na Peninah. Kwanja wa Jesu marianagira nake. Hai. Magatobokia gikombe kimwe. Kibeste kia bata. Kia Jesu. Mundu aturasirwo kiria account ya kanitha wa Jesu. Ukamutrust. Mundu murathire mundu kuoi. Yeah. Ina now. Bia mwetana gato bro. Ko thini. Tondu hemo ino ugire ate ngoita Jesu my brother. Mundu wale story mukagoma na go. Pastor muthe utamiria droe. Atuje kiwe kenge. Jesu metana brother na Judas. Oneri aruto homwe nguria ni anake ha.
ona thiko athambio ni mutumia wa thambagio maguru. Judas Jesu anidire gutisha Judas na gikuo ko ndatishire Judas na gikuo ndangiakirire tondu Jesu augire njukire gukunde munogu njikire ate Judas akira Jesu no nigwe koje makona mbuthi njega mucieta mbuthi akimwira maguta maya ri megoro muno mangiedio tuhe thini we Jesu ndurabatara mbeca ici ciothe maundu macio mothe ri kwi mundu uga atiriri handu ndumire Pastor Garoia ri ona kabanje kiona ona handu ajike Pastor Garoia uri ona kabaya ndeithia andu aria makoo kuria bara Jesu akimera atiriri akimuria inywe ndindire na inywe guku no muiretu ni ona maguru Biblia yu ati Farisi na Masadusi akambia kuga ona uria tugaga atinda na maraya na guku riu rora riu ti gutinda ni guthambia arathambia maguru Judas yakiaria Jesu akimwira Judas ndina inywe athini mwena wa mahinda mothe no uyu oka kwarĩria gĩkuũ gĩakwa Judas aigua gĩkuũ agĩkira na Jesu akiwa mutumia uyu ndakanage kuhunjio haria hothe injiri ikahunjio thĩ yothe koguo barothi ukihunjia kana Mr. Maina kana aria maratuthikiriria ni wega kuhingia uga wa Ngai augire haria hothe injiri ikahunjio rwa Mari Magdalene no wa muthambiri nake riu haria andu mwetanaga bro na ni Peninah thĩinĩ wa mũtũrĩre waku andu aringirie mukuru wa thina andu ateithirie makira makauga rurecia barothi tuturite nake guku Kigoco FM ngiui uriekire tata igitwo ni kimama kingi na o hindi iyo uyu mwitau Benjamin ni umarura ari okagukugeithia akwira Peninah Benjamin anyoni aba ko to ni to Peninah Peninah Benjamin uyu barothi ndebisi ndiende gucoka murimo uyi weko tungionana ngora TRM and I have your gift agethi gukunengera ri uyu Peninah ongi Peninah kwa mbica na mbica oria erirwo ati wigitwo ni mama ongi wana guku US report hiyo we Peninah makona supportive document all the time no kwe tunyana he Peninah ti hahuthu ndarikana hindi mutunga tari ndekire oguo muthuri umwe akingora handu na ahangora handu ri akiherwa na rwake rwothe uria enda gwika he biacara athiaga ya ciringi milioni 3 koguo ri ni aherwa na rwothe ri ni ngimenya athi gutunywo mbeca iriku icio no kurikana security ro kite nayo ri ni ngiona undingi ta kumwira direct wathi gutunywo no ndona mundu ucio ngiona mundu familia ri utuku ri ngigeria gwetha muno mundu murata wake ngiwana bandu tatano nigetha ngira mundu ucio ngimwira ni ng'ania ng'ania kire murata wakwa muno ni mwaragia mwifuri ngwenda uguteithie umwire undu ucio athie gwika ndageke andu ucio maratha kumutunya mbeca no myanjirie atia atara gutunywo mbeca ni atunywo ona turatwitiagira guku niguo njirire no Ngai ni mwega baina muthu ucio ratunyirwo mbeca no ndethete murata wake wa giti kia hakuhi amuteithie ndakagia gutunywo oi augire atia ajira ni atunywo aturatiagira rume guku murata wake giti kia mbere na ndiko ndakwira murata waku no garukaga gatwika Peninah naguo either mundu anateithia kana mundu wa family kana mundu ukui wega hari andu moi fio murata wako ndiamwirire atiriri ndiamwira ndiakachuda ni mwamu na guku ajira oi Ngai we ni oi matu niko ni uri wakinya matu pastor no mia wakura ha ukinya thaa 2 cia utuku na ndamenya atiriri ndurite thiete ngakura ngarikia ibada na ngakura na ngathi matu na ngacoka na ngoka nginya kesha ati ndanauma Nairobi twina thuri angi tukauma guku thaa 11 thaa 10 cia hwaini tugathi nginya matu tukarikia uria tureka na tugacoka na ngoka fellowship ya thaa 3 no ni ajia atiri no matu niku Lure my brother arathi matu ajira ati twi ha masinga ndamwe hi guku ri maundu maria mekuo nguo naki ndamwira atiriri ungikia maitho na kienda ya ndurona gatangi iguru ni hau marari na mundu ucio amwira atiriri ni tuthi nginya handu riu maranjiria makorire itingeta ici maraingira marerorera mugunda guthakara marona uria gutemetwo bara amuria atiriri ndagitari romnya majita ndagitari amuria ndagitari ri uigua agurite mugunda na kwa children home my brother amwira ngari na guku riu my brother ni akirite loud speaker ndakaigua ndera my brother we ndukamwire ndamwirire amwe riu nona kuma
Rugure yaku kuria marauga ni uthi irima-ini iria we kuria urona tari kuria makora na taramenya hamba ni ho na matiramenya atiriri niho makinyite hirege twathira hau ni ndahurire mbica ndahura mbica hau kanitha-ini na haha ndamwira ta muonie riu murikana hau niho murugamite auga hi ni ndeciege ni kuria tumbe no haritho na iniuru Peninah hindi ciothe ni makona escaping goat unginyita Peninah acomokaga gukira thambara mundu ahana kamundu ka ngathiti no unginyita Peninah na mahitia ana thamaki no nera mwita madfish umenyitaga wikamiruka irugite no ungitigwo na moko-ini thutha wa supporting document cio thutha wa gukona supporting document yothe na agakuhithira white matuko macio mothe agakugereria ruo-ini agakugereria giconoko-ini agakugereria kumeneka agakugereria kunyararika nginya kuri andu aria ungituika kirathimo kuri we wamunyita uguo wamenya ma agacomoka ta thamaki ndanyitikaga ungigeria kumunyita na mahitia akoragwo na conviction ago convince na ago convince andu angi koguo ni tigo ndaminaga kuni mistake yeah you mistake me ndenda kuga atiriri rucio ni to muthi ndiuga umuthi ni ta rucio ndauga rucio ni to muthi it is the same thing no ni ago confuse how na waigira thini wa bondage so mundu wa Ngai ungika atia nigetha uhote gutoria Peninah tondu au no turi ungika atia nigetha tondu menye wa mbere Peninah ni supportive document niroi nginya wari na atumia atatu mundu maraugire atiriri ati ndaumite mucii ngatiga ciana 8 abutumi ndagwa ni boyu nie nake andu acio kanitha uvayo ndakwira uhoro wa wiki ino auga nona tungikura na etha ici urakora mucii mutumia ani njui kuria shirika gwitu kanitha merito ndoto icio ona Pastor Charles ndiko Pastor Charles niko na mama mengi ndungu muno igana gatangi na mundu uria nginya ungiura uguo ni apostle ungiukora ugitenge ciana nyanya ati na hindi yori mami aranjira uindehera ciana cia your brother ta rure ngainukia ciana cia my brother na cia my sister next week hani ndakwira mundu wa Ngai kirio bataraga thiini wa muturire waku mane gukona ngoro ta ya Hana ngoro ya king'ang'i ngoro ya Ngai no ni tukuhota rukaja rugo wamenya atiriri ati Peninah mani mundu uria waringirie kamukuru ka thini Peninah ni mundu uria wihokete muno ni mundu uria murianagira Peninah ni mundu uria ungihe position iria abata kurugamiria ku represent na Peninah no we wikaga atiriri hindi ria kumira kiundu ri niwe ukaga kuringa hake anda ikwiraga pole akimenyaga wega gutiro taramenya ro athina akimenyaga we no urakwendirie Jesu Judas augire atiriri uria ngomumunya ti uria ngugutharuhi uria ngomumunya ucio niwe kuo oka kuri we na nionagia thu ciaku waja aromenya ni wamenya na amenye ta arata makwirite oka o hari ori nigetha monie nyumwe twi haha bamba tu bamba nawe kwaja ukoro na confidence kwaja ukamwendia koguo nona producer wakwa ucio ona ngimutigira milioni 1 ndangeona nduru ndio araugire atiriri uramwa mutumira ine wono ngete Peninah no ndiko era jina ndewe ndiwe yo jogera ngui Regina David kaya korathime na tondu na Peninah uguo uragweta umia ritwa riria hari ni Peninah uguo ko very silent number 2 ritwa riria turahuthira muthi ni Peninah tutiragweta maritwa no coke warie we nani wega wira Ngai aguteithie mwini wa rubaro gwatire Ngai wakwa ndeithagia kumenya ratakwa ndeithagia kumenya ama mahana oguo mahana umehaga katika mbere Jesu ahiria Judas Peninah akiona bara Hana akiona bara ya Peninah ndingemereki
There is a secret to fight with Peninah. That's aithĩtio nĩ Peninah. Aye. Gigacoka kũria rais. Nĩ withdraw arato othe nĩgetha amenyere Peninah ho. Ndacaĩte kũigana. Peninah na rũginya ndeke no mararĩra. Twatũraga na Peninah ũguo tũtwaranaga. Kũrĩ andũ mararĩra thaa ici. We nĩ ũĩ bishop. Mũndũ ũngĩ akahũrĩra thimũ. Akanjĩra bishop. Gicoka kũrora rĩ. Nĩ managu. Bwana Mokesi. Ndonyita. Peninah nĩ makũĩ all things. No marĩkia gũgũcahithia rĩ. Na marĩkia gũtwarana nawe rĩ. Na marĩkia gũgwĩka ũrĩa wothe magwĩkire rĩ. Nĩ mokaga gũkwĩra pore nĩ njiguire ũrĩa kũhana. Nĩ omanĩrĩria rĩa kuoma. No nĩ ndĩrakũhoera. No ndĩrakũhoera. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Ũrũagĩrĩra mũndũ. Makwĩra kwĩ Ngai matu-inĩ mũndũ wa Ngai. Na Peninah othe me mistari ya Bible. Na ya gũkũmĩrĩria. Akĩrĩ guo ni ũraria ũhoro wa mai. Peninah akwĩra mistari ya Bible nginya ũkona wĩ mwĩhia. Yani Peninah ũrĩa kwĩra ũkona we nĩwe kĩndũ kĩũru. Ndikana ũrĩ waigĩrĩrwo kĩgenyo gũkĩra ũtukũ. He mũthenya ũmwe ndaigĩrĩirwo kĩgenyo ngĩũkĩra ngĩũria mami atĩrĩrĩ. Mami kana ũndũ ũcio ũgũkorerwo nĩguo. Yani ũkaigĩrwo kĩgenyo ũgoka ũkori mamu wanyu atĩrĩrĩ kana ũguo ũkorerwo rĩ nĩguo wekire. Mũini wa rwĩmbo maraugire atĩrĩrĩ he rĩmwe ndeto ciaku ciaragio ĩ ũkona kana kwĩ mũndũ ũngĩ ũkũhana. He tũtũraga na Peninah. Peninah no igũ ndiamũmenya njũĩ nĩ mũrata. No Peninah twĩ nake no arachat kuga kũrĩa ndĩ nĩkĩ tũreka nĩkĩ. Rĩu niĩ rĩ. Hwaĩ-inĩ mũndũ ũngĩ akanjũria atĩrĩrĩ ai. Nĩ mumire kũna. Kumbe Peninah tumwo nake haha no ndiramũmenya. Nginya mbica nginya kĩ. Mũndũ nĩ amenye Peninah wake o rĩu tene. Tondũ niĩ tiga ndatiganire na Peninah. Nĩ ngĩcaĩte. Ndaithũire aratũthio. Rĩu kĩnjĩre atĩ barothi. Pastor wanyu akorwo nĩ Peninah. Ũgathiĩ ũkamũitĩrĩra ruo. Ũkamwĩra ngeretia ageta your wife. Uga ũkorwo na mũndũ kwĩ. Kamera atire mũndũ a. Niĩ ũkorwo nĩ we ingĩikire tene. Ndingĩikara na ngoma teno. Na nĩ ũndũ ũngĩ ndeciria. Peninah hĩndĩ ya wakinya mũico rĩ. Hĩndĩ wona wakinya mũico biũ rĩ. Ona ũngĩũka wĩrwo nĩ mũndũ Peninah waku nĩ ũyũ rĩ. Kũringana na mwĩhokete rĩ. Nĩ wonaga ta ũrahenio. Nĩ kuona ta ũrahingĩcwo. Tondũ mũndũ ũyũ rĩ. Ũrĩa ũmwĩtĩkĩtie na ũrĩa ũmwendete rĩ. Ndũngĩkorwo ũgĩciria nĩwe. Ndũngĩciena ũgĩkĩoguo. Na rĩmwe maita maingĩ Peninah rĩ. Peninah ingĩ nĩ matũĩ. Makorwo matũĩ in and out. Peninah ona nĩ mũndũ nginya we mũtumia waku. Wa nĩ mũndũ family friend. Mũndũ ũyũ na ciana ciaku. Nĩ ũkawona magacira. Nĩ mũndũ mũrĩaga nake story. Peninah nĩ mũndũ wa gũcainĩra rũni. Koguo nĩ oĩtwo ũndũ twaku tuothe na tũ weaknesses. Wagũra ngari rauga tigana nayo ndũthiũrũrũka kandi na kĩrĩa rĩtwa rĩa bengi. Ndũthiĩ mwĩtia robuku wone bengi. Ndarĩ. Producer nĩ amaka. Wona ta ĩragwa. Gũkũ ndĩa ciũmbũkaga ũguo producer. Wona rangi kĩruta gĩtinde. Kũgera thĩ wa waya cia thitima. Sika nginya samacoti gũkũ igũrũ. Koguo kĩrĩa gwĩka no kũmenyera ũkũmenyera. Producer amaka nginya arekia kamera. Ndarĩ na ndege ĩrĩ thĩ ũguo. Rĩu hana ũngũkwĩra barothi. Peninah nĩ makũĩ out in and out. I had a case in our church. Na no nyende to address that case. Mwarĩ wa ithe witũ ũcio ekatawa. Agĩtiga mũirĩtu wake gũkona nĩ atũmaga mbeca. Mũirĩtu rĩ akĩambi kũrĩpagwo nĩ mama we. Nake ro auga ngũkũraga na ngũthike na mamu wanyu ndakamenya. Acoka aramenya mamu wa mũirĩtu rĩ nĩ akũmenya hakuhĩ gũka. Ambi kũmũhũrĩra thimũ. Mũirĩtu waku amaramarire gũkũ. Atũrona ta enada. Acoka arabangĩra mũirĩtu ũcio deal. Arera kĩmwana kĩngĩ gĩa itũra hau. Aroka matigwo kũ nyũmba mama arathi ndirica-inĩ aroya video naigua matigwo marĩ erĩ aroya video magĩthekania hau na hĩndĩ ĩyo nĩahete kĩmwana kĩmũthakie gĩthaki mũirĩtu amwĩra rĩu rora mũirĩtu rĩu gũthi kwĩra nyina atĩ ũrĩa mama we aramũthakĩra rĩ nyina nĩ akũigua ũrenda gũthũkia rĩtwa rĩa my brother
Wenda guthukagia na mbica ciaku cia waganu wothe ndina cio na baruthi nigukuonia. I will give you that message here. Niĩ ona mwana wa ithe witũ ciaheire rũgano nginya ngĩamba kũrigwo no ngĩoya kĩci nginya ngĩamba kwĩra bishop okay marina mũtumia ũcio amutarĩrie nĩgetha ateithie mwana ũcio. Peninah nĩ arĩa mũtwaranaga nao makarĩanĩra nao na ndakwĩra Peninah nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo supportive document. Marĩkia gwetha supportive document mona to kũmamenya they come closer to you. Rĩu menya twĩ nawe na Maina nĩ akwĩra ũhoro nĩ aramenya nĩ ndĩramũhete ũhoro waku na nĩ akwĩrĩte. Rĩu Maina akwĩra nĩ kĩndũ kĩũru agatweherera. Kũrohetie kũgĩa na igongona rĩa tha kwanyu. Peninah no kũhang'agĩra. Peninah horera ikara thĩ hang'e. Ikara arĩraga agĩgũthugua ng'ong'o. Peninah ũrabatara kwĩgia. Arĩraga gũkĩra mũkwĩrwo. Twĩkuo at your service. Ihoru rĩrĩa akoragwo narĩo nĩ rĩa gũkĩra ũrĩa ũragerera maithori. Rĩu no nginya ũmenye no kũrane no gĩe no tahuku wa kũmenya Peninah waku. No ũmenye gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Peninah. Ũcio mũrĩanagĩra nake, mũnyuanagĩra nake, mũtwaranaga nake, mũikaranagia hamwe. Mũthenya ũmwe nĩ agakũgarũrũka na rĩrĩa agakũgarũrũka nĩ ũkamenya mũtũrĩre-inĩ waku ũrĩa mũtũrĩre ũhana. Na rĩrĩa nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yako. Ngoro yaku ndũkanareke ĩhoteke. Ndũkanareke ngoro yaku ĩkainamĩrĩra Peninah. Rĩmwe nĩ njugaga Peninah ũngĩmenya ũhoro wake tiga ũguo kwĩra gũtinia rũrĩra nĩ ũgekĩra rũthingo rwa ihiga nake na gũtikĩra itua inene ta gwĩkĩra rũthingo nĩgetha weheranĩrwo na Peninah rĩu. Rũmenya kĩrekaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo soul tie nĩ akũnyitaga na agwethaga nginya ũkona atĩrĩrĩ ndũrĩ na escaping goat. Wageri kũmũrĩra njĩra ĩno nĩ akũhĩta tondũ ndendaga gũikara haraya nawe tondũ aikana haraya nawe nĩ ũkũmũmenya mũno. Kana no gweka atĩrĩrĩ ũkuga rĩu niĩ tondremnya rĩu nĩwe Peninah rĩu niĩ rũciũ ngagwĩte tũikare thĩ na niĩ ngagũbĩci ũguo ngwĩre ũmwe ũrĩa kũhana wamwĩta kana story njega mũkarĩra mũkanyua na ũkarĩha mbiru akainũka nginya mũtarĩtie okaga kwĩra atĩrĩ mũndũ wa Ngai he rwĩmbo rũngenagia mũno kamũire tũhoete rũinagwo tũramenwo tondũ tũtirĩ gũkũ thĩ tũngĩrĩa kuonoma twende mũnoma ririkana atĩ noguo Jesu athĩnirio rĩu ũkarigwo kũmwambia agacokaga kwĩra reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo deputy president ũrĩa wĩkuo aramenetwo akarumithanio na kanitha na Ngai no aramũrũgamirie ũkauga amen. Rĩu ũkarigwo nĩ atĩ ũkwambia ũgaikara kuona atĩrĩrĩ mũkwĩri ũyũ nĩwe Peninah waku Ngai nĩ akũhenagia ũyũ tiwe na wĩna message nginya ĩgakorwo screenshot ũkamĩrora ũkarigwo namba ĩno nĩ njũĩ nĩ yake kana ndinamenya eke nyambe thiĩ hoe nĩgetha ndĩmwĩte mũcemanio hĩndĩ ĩngĩ ndũkamũria ũrĩa koguo korwo majuu ũcoke ũke gũkũ woke gũkũ rĩ ũkiuma gũkũ rĩ rĩngĩ ona mũndũ wa family rĩ anyitwo nĩ homa ũrambareire mũrimũ anyitwo nĩ homa basi nĩarokire na nĩathiĩ rĩu mwetere muone maũndũ magakĩbangwo nĩ niĩ ũrĩa ndĩamuonire nginya ũrĩa indo iria arokire nacio mũndũ ũcio nĩahoire ngoma na nĩtũkwenda tũhoe mũno tondũ twaga kũhoya no wone gũkũ tũkĩambi kũrwara inyuothe ũkarora ti kwanyu woka mũndũ wĩ kilomita 10 kuma harĩa ũrĩ no angaramenya wĩ gũguo koguo Peninah ũcio hau thĩinĩ na ndũrĩ wona kĩũndũ kĩũruta ũigĩrĩirwo kĩgenyo ũndũ ũcio ũgacoka ũkahanĩka. Ndũrĩ wakorwo ũkĩigĩrĩrwo nĩ ũrarĩa ciana mwana agacoka akora agakorwo akomete gwaku gĩtĩ-inĩ. He rũgano ndĩrathomire rwa rĩrĩ rwa mũtumia na gũkũ mwena wa Western kairĩtu gake karakorwo gatirĩ na kĩongo kĩega rĩu rĩ kauma mũciĩ kwao no gaitũra rĩ kauma mũciĩ rĩ kĩongo kĩa rũga rĩ karathire mũciĩ kũraya na mathiko rĩu kĩongo gĩako ti kĩega athiĩ kũu rĩ aya nao makona rĩ mareciria gaka nĩ karoragire mũndũ witũ gaka ũguo rĩu karoirwo karatwarwo harĩa kaburi-inĩ nake aciari nĩ mambire gũgetha harĩa marokire gũkonera rĩ kũratuĩka bas arĩa moragire nĩo maramũragire mũtumia ũcio arahonokirio nĩ borithi na nĩ andũ itũra maramwĩkire maũndũ macio mothe. Peninah Ngai witũ aromũririkana arokwehereria Peninah arokwehereria Peninah thĩinĩ wa mũtũrĩre waku
tondu Peninah ukamukũrana onokorwo Peninah nĩyo ethiri ciaku ciothe tondu Peninah angĩreke ngũire nĩmaingĩrĩte makaingĩra thĩinĩ magakorwo na tũndu tũrĩa we andũ angĩ matoĩ no Peninah ũĩ Peninah thikũ ici kwanja maragũtuĩria koguo gakora he information wa mahete no nduĩ nĩ Peninah tene ini na nginya rwari ya rais nĩ Peninah rĩ waigua nyumo gũtigana ukamenya wahota gũkũnina nĩ tondũ rĩu ataka kaba ndĩmũrehe hakuhĩ no hĩndĩ ũramũrehe hakuhĩ nĩ gũkumania arenda gũkumania thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku Ngai witũ arokũhereri Peninah Ngai arokũhe roho wa gũkũrana Peninah thĩinĩ wa mũtũrĩre waku hĩndĩ Hana onire ruo nĩ rweha Biblia yuga agĩthi nyũmba ya Ngai akĩrĩra Ngai nginya thauti ĩgĩthira rĩu harĩ nĩ akũmĩrĩrio nĩ mũtungatĩri wao mũtungatĩri akĩmwĩra arokeire njohi tene mũno Hana harĩa akinyire bunje wao hĩndĩ ĩyo Hana ahoire ciugo ciathira tondũ ndoĩ ũrĩa gwĩkana Peninah ũyũ ndakehera tondũ Peninah matieheraga methaga orupu horo kamakora maingĩra ona ũngĩmũbuta wĩra agũthiĩ gũcambie mũcoke muoneka mũgĩthiĩ nake agũcoka rĩu akwĩra acio tũmakinya haki njega acio mauga nĩ ndamerire na kwĩraga mũndũ nĩ ũnjekĩte nĩ maũndũ maigana ũnjĩrĩte na ndindera mũndũ andũ magakorwo rĩu akiraga getha ũkaigua akĩra mũtumia waku niĩ nĩndĩrakũiguĩra tha mũno tondũ ona wĩ hinya angĩkorwo nĩikarĩte na mũndũ ndiũka nĩ ũĩ no rĩu ndikwendaga gũkwĩra no nĩ nyonate mwana maĩ mahiũ no nĩ nyonaga kwaja hĩndĩ ĩngĩ twarĩ nake kũu na kwaja nĩ tũikaranĩtie nake ona hĩndĩ twandĩkĩtwo wĩra gwa thirikari niĩ kwanja twathiaga kũndũ ngatigwo ngĩhoya we ngona ingĩra nyũmba ĩngĩ hau rĩu ũgakira ũkona thayũ nĩ wambi gũthirĩrĩkĩra mũciĩ gĩkeno nĩ gĩathira ũkarigwo gwĩka atĩa mũndũ wa Ngai harĩ ũrĩ othe ndũkeyũrage nĩ tondũ wa Peninah ndũkenyarare nĩ tondũ wa Peninah ndũkanenyire nĩ tondũ wa Peninah Ngai nĩokaga ageka kĩũndũ kĩmwe tu agakiria kanua ka Peninah endaga Ngai akũringĩre kĩama kĩmwe kũbataraga kĩama kĩmwe Ngai agũgwĩkĩra ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ manyũrũrĩtio no na mũgũnda ũyũ ya thutha Ngai no amũhe ploti gũkũ akirie tũnua twathũ tuothe Ngai anjĩkĩire kĩama kĩmwe tu kũndũ wĩtwo Miami ngĩona mũgũnda ũmwe mũthenya oro ũmwe tu ũgĩtuĩka nĩwe wĩna mĩgũnda mĩingĩ gũkĩra andũ arĩa no nyendĩ ndamwĩra history icio na ndekire atĩrĩrĩ ndambire kũhe children home tene tũkĩnyitana as a team wĩigĩrĩrĩki wakwa wega wakwa nĩ nyenda kũrutana details mbeca cia cangwo ndoka ngamwĩra rĩrĩ nĩ ithabu ndahũthĩra kĩna na twekona hĩndĩ ũgwathire gũgĩtura akĩigua ta Ngai acerete Bethlehem Juda akirie kĩnjĩra nĩ njũĩ ũrakĩra thoguo na mbeca cia children home ũndũmĩre mbeca ciothe na ũndũmĩre mbia ciothe ngĩmũtũmĩra ndakirire nginya mbeca cia ndatire leaders cia kanitha ngĩmera no na kĩrĩa gĩothe gĩa kanitha we are giving to the children home nigetha tutige account ya zero and that's what we did ndeka ũguo rĩ ngĩkira twarĩ na kĩoneki gĩa gwaka children home gũkũ Nyanyuki no ũndũ ũcio nĩ wathĩ nginya ngatũ ikĩhenania ngĩigĩrwo igenyo atĩ ndĩhaga Kĩgoco FM na no ndiarĩhaga ona ndũrũrũ atĩ ndĩhaga na mbeca cia children home hĩndĩ ĩyo rĩ ndarehe mathabu rĩ he madam ũmwe warĩ secretary witũ tũikaria nake akĩnjũria Ngai pastor hao ũkĩtheanĩte nginya mbeca nyingĩ wakĩneana extra ngiri 37 ngĩmwĩra no itigacoke Ngai arekirio kĩama kĩmwe tu arahe mũgũnda wa children home o acio manjĩra nĩ twaigua Ngai nĩ akũririkanĩte no tũnyitanĩre twake children home ndameke twambe tũthiĩ tũgatuĩrie kĩrĩra kwĩ Ngai kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ hana kĩheo kana rĩ Peninah no onaga Peninah rĩ athekereire Hana akiumaga agĩthiĩ nyũmba ya Ngai rora thata ĩrĩa ĩtaciaraga mũthenya ũyũ ũngĩ akĩona Hana agĩtuĩra mata mwena akiuga ũyũ ena malaria kana typhoid kana ena mĩnyoo
Tondu Peninah ndagaja ni matigana na Hannah ethata. No Biblia yuga that night Hannah conceive. Ona agitwira mata mwena akiuga uria ena malaria kana typhoid kana ena minyo. Nderega kunywa dawa cia minyo kana cia tugunyu. Kĩrathimo kĩambie kuonekana akiuga rĩrĩ no ngaria mũthuthuma. Rĩrĩa Samueli aciarirwo guo hatirĩ riboti ĩiguĩkanaga ya Peninah thĩinĩ wa Biblia. Nĩ ahingwo kanua. Na ngũndũ rore kiugo gĩkĩ hĩndĩ o Samueli aciarirwo guo hatirĩ handũ hangĩ Biblia ĩkuotete Peninah. Number 2, 1 Samuel chapter 1 yarĩtie maithori na kĩrĩra kĩa Hannah na kũnyũrũrio na kũredikiu na Peninah. Chapter 2 from verse 1 nĩro rwĩmbo rwa Hannah akauga no tumite kanua gakwa. Chapter 2, God open your chapter from today, another chapter from today. Ndĩro nyite ciugo icio. Kanua ka Peninah gakiririo hau na gũkĩrĩkanĩra kana kwari Peninah. There is one miracle God can do upon your life. Peninah ndakaiguĩkana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩngĩ. Number 2, chapter 1 from verse 1, it is a cry na ruo na gĩconoko kĩa Hannah. Chapter 2 from verse 1, chapter 2 from verse 1, Hannah araingĩra akiuga nĩ ngatho ngũcokeria Jehova. Nĩ atũmĩte kanua gakwa gatumũke mbere ya thũ ciakwa naguo rũhĩa rwakwa nĩ rwambararĩte. Wow. Ũmũthĩ Ngai arogwĩkĩra. Na nĩkĩo ndĩmwĩrire na niĩ ndĩrenda ũndũ itarĩ ndeka. But today Ngai ngoera andũ onakorwo nĩ igua mwena project ndikanĩrĩire rĩu thĩna. Ndĩrenda kwaria gũkũ he mũndũ ũkũgũra na wĩ ngabu kana wĩ kũrĩa kũngĩ. Ti kambeni ndĩrekaga mĩgũnda. Na ndĩndeka ũguo. But I know God will do a miracle. Ũmũthĩ tu kana wiki ĩno kana mweri ũyũ wa December ũgũkiria Peninah the rest of your life. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai no eke ũndũ ũmwe akirie tũnua twa Peninah the rest of your life. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ruthi he testimony andũ twarũgire testimony ya mũndũ ũngĩ. Ndĩauga atĩa? Bana pesa sana. Andũ twarũgire testimony ya the journey ya mũndũ. Ngai nĩ ekaga ũndũ agakiria tũnua tuothe. No ũkona Peninah makĩria ya ũmwe. You can have. No ũkona ikũmi. Kwa kwenda Peninah wĩra-inĩ. Wĩna Peninah kũrĩa wĩikaraga. Wĩna Peninah nginya ploti ĩrĩa wĩikaraga. Rĩu gwitũ ploti rĩ rekaga. He mũndũ hau ona ingĩingĩra thaa 8 cia ũtukũ no nginya arĩa athiaga gũcũthia kĩoro. Ndĩmwĩtaga Kĩnyunjuri. Nĩ ndamũtuire gũcũthĩrĩria ona ingĩingĩra nona nginya irio tũtiganaga na ithuĩ. Ingĩhingũra ngĩti ũguo akahingũra kĩoro ũkamuona acũthĩtie. Ũngĩhingũra mũrango no nginya Kĩnyunjure. No nginya Kĩnyunjure arĩcũthĩrĩria. Ndĩmwĩtaga Kĩnyunjure tondũ nĩ ũkũmũigua rĩngĩ rĩrĩ. Nĩ ũkũmũigua balcony-inĩ na kũrĩa agĩcũthĩrĩria. Rĩu ũrathekaga ĩ. Ona rĩngĩ ndĩaria no ũcenji. Tondũ rĩ ũgũtũma mũndũ arĩkinya handũ akona nĩ Kĩnyunjure. Kĩnyunjure kuma thutha guothe na nĩ agũcũthagĩrĩria mũno. Ndaria my brother atĩrĩrĩ. Tatiga nora nĩ thaa 8 nĩ hĩndĩ twakinya gwakwa ĩ. Tatiga wone Kĩnyunjure na akĩamba gũtheka. Kinya gate-inĩ kũrũgamia ngari ĩyo kũgambia gate. Ũcio Kĩnyunjure. Ũcio Kĩnyunjure. Agĩcũthia. Ndikana enda kuona kana ngari yako nĩ kuma mũndũ. Kana ũrĩa eciragia. Niĩ kĩrĩa eciragia. Ndarĩko Kĩnyunjure mĩtambo-inĩ ĩno. Ndĩratua kuma rĩrĩ nyũmba ndĩrathi kesha na ndamba kwĩroragĩra. Atakĩrĩ thĩna. Ona tarĩu neighbor ũrĩa ũngĩ aranjũririe atĩrĩrĩ. Mimi nakuanga shida na huyu mtu. Jambo liko nini? Aje atĩrĩrĩ unajua nikiingia hata saa 5 ananichungulia. Ona ũcio nĩ acũngithagĩrĩria ũcio nginya ũcio ũngĩ. Kĩnyunjure ũyũ. Rĩu o mũndũ nĩ arĩ Peninah. We Ngai witũ arogũteithia. Atĩ na wauga mũthenya ũrĩa kana gaciarwo. Mũthenya ũrĩa Samueli aciarirwo. Kanua ka Peninah na rĩtwa rĩa Peninah na mũtũrĩre wa Peninah wakinyire mũico hau. Samueli nĩ agũciarwo. Kĩrathimo kĩrĩa Ngai agũgwĩkĩra ũmũthĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua Peninah na gũtirĩ andũ igũrũ kana thĩ ĩkagweta igũrũ rĩa Peninah about your life. Amen. Itabaki kuwa story. Wow. Yeah. Itabaki kuwa story. Ona andũ makwĩra wetwo kwa barothi oriugaga Peninah nĩ akirire. Yeah. Hatirĩ handũ hangĩ Ngai aragia ũhoro wa Peninah. Samueli aciarika ũguo gũtirĩ handũ hangĩ
Erikana na Peninah maragia ngoririkana ndaka studio niguo Peninah makirire moiga nikaroimire kuria gaguthira tuone by the way Yes. murata guo na mundu anjiria atiriri wena pastor garuya ngimira ngai murata guo ri ndagitagire na kuota pini kaida kana yetora anjira kuota pini niguo anjiria atiriri ni gutwara maithikiri ikanyitwo ni kuota pini mwena uyu na nyororo ikaruma mwena uyu Ni kuota pini ogwata kamutu kaagizio kona accident ri gatuone karaguthirwo kari ngari woi na nginya gukende ku headline ndungu atiri ndona mutino very serious super highway na ndona ile Utari ndukama mutangathi wi ngumo wa gato wake goco nionera accident mutino munene muno wa ngari nduro mari hamari tu mahuthuthirwo kuona mundu ucio ngari tarakuire uyu ni arumanire muno witwa Leco Karaci arauga Peninah wakwa ndimwitaga cucu wa ngoma asa ndo patio jo kurumana Kira inao rĩu oigire ndona ati mutino muru ngoja utete kitu kia githungu kiu ati ndonera super highway naga kira mbica rĩrĩ mbica ngari hana te huritwo yothe numia ni njukaga tu na my sister uria mui witwa Nancy ndona ni utuko ngamwira ekengogeri kwa my brother my sister tondu ndahingura gate kinyunjure na ndoi kinyunjure uria kuga ndoti kira ndo ethaga supportive documents nora hey muthenya baruthi orithio kiuria akinjuria ni uyu ngimuriwa kiri my sister uria itagwo Nancy tondu nditikagira kuhurwo mbica na ladies no injuka na my sister kuma gicagi-ini twakura kaba my sister ndagathi gukoma nyumba turare nake kesha nyiruka gugitherũrũkaga nĩ pastor head yo ngari ya baruthi yaringirwo no ndirikana wega mũno tondũ yarĩ to taxio yaringirwo tondũ ĩkahana rĩrĩ gakuini kĩki ndarutirwo barabara mwena ũyũ ngĩtwarwo mwena ũrĩa nĩ rori o hĩndĩ auma kĩgoco o hĩndĩ auma kĩgoco no ngwĩre mĩtambo-inĩ atĩ wona axio yaringwo handũ ha gũthiĩ na gũkũ thĩ rĩ atwarithirie ngari ya milioni 3 I can tell you that day hallelujah God is so faithful Gwĩcia Peninah rĩa othe mendaga kwaria hĩndĩ ĩyo rĩ makĩrĩire wale maticirwo nĩ headline nda screen shotagĩrwo headline ya mũtino ũrĩa ndona ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ ndona mũtino ũcio rerwo yũrũrehetio ndeta mũkũikũ nĩ njurĩ ĩtagwo ndeta mũkũikũ kamundu wa mucene nĩ kũgatiũkĩte hĩndĩ ĩyo ndoria mũndũ ũngĩ wa US akiuga ndeta mũkũikũ hano ndakwira my sister ni tari kurega ndarega ngimwira atiriri tondu riu twina my brother na my sister reke tuinukei riu twari nie my brother na mutumia my brother na my brother in law uria hikete my sister tugithie muthenya twaingirie online twigwa kwa nyumba acuthiriria akiona tatarona wega oni ndarona wega agitikere gucuthiriria ari acuthagiriria tirisha gake akihingura haja nyumba ya ngorofa riu ni wonderia my sister nona gitumi kiria gitumaga riu rone uma to my sister ambite kwana ta kungua uruta itarenda oke gwakwa ndamutwara kesha no riu ndenda atiriri gutikanero na ingira na mama hau wi thaa 10 cia rucine no ngai no agoka muthenya umwe abundithirie handu turiga guthii children's home he madam mwenda ndimuhe lift ngimwira na akwende kuwa muiretu umwe uthi wethe murata guo ndimuhe lift ndimuiga handu hamwe nake ko ni wenda gukuo otherwise ndingikuwa muiretu umwe ndimuiga hau okay onake akiingira ariumira ha onakorwo uma wa wendi mwega ona he mundu anjiri atiriri yake egukonya gite kia haha co-driver no gite kiu ri ona ndungigiikarira hey nduka kina extension transformer fathi kirai Poigira thugari ona ndungiikara extension cithiete uguo na ngari na ni ngari ni ndicigite au nginya uguo waigua socket ya huta thande ndwaikiria kiigua yaruta thande ukinjuri kai tukurira guku wathigitigia thutha njigite bagi kuma kuria we ni wega baruthi tundu mainyunjure injure ni nyingi muno tawo ya tondu riri riu Samueli ri aciarwo kanua ka Peninah na Peninah na story ya Peninah igikinya muthia ngai arokuringira kiama kimwe tu gigukirie kanua ka Peninah gikirie rugano rwa Peninah ngai
eke maundu ma magegania thiini wa ritwa ria Jesu. Reke nguhoere na njarie kirathimo iguru ria muturire waku. Gaturume ka uthingu ni ndagutia na ndagucokeria ngatho tondu wi mwihokeku. We mukiria wa Peninah Jehova ni twagucokeria ngatho, ni twakwambararia tondu he undu umwe wikaga ugakiria tunua twa Peninah. Mwathani ni njui kuri andu memenete na makenyarara, maturaga na maithori, maturaga na kieha, magikorwo makigerera ruo-ini ni tondu wa Peninah. Ngai ndaguthaitha magirie maithori hwaini wa umuthi, giria ngoro ciao maithori, giria muturire wao maithori, mehererie kieha Jehova, mekire kiama kimwe tu gukorwo na wira iguru ria miturire yao, mekire kirathimo kimwe tu. Aria watu uturitie guku Kenya, aria mathire ngaf, aria mathire diaspora, Jehova no kiama kimwe giekikire ugikirie kanua ka Peninah. Ndaguthaitha maririkane hwaini wa umuthi, ni maririte kuigana, ni maigirirwo igenyo, ni mokirirwo kona ciothe, ni maririrwo maundu-ini mothe, ni mabutitwo kana magekwa maundu maritu. No Ngai ni njui ukaga muthenya umwe ukahana ta okite miaka 10, maririkane no magirie maithori. Jehova ni njui kuri andu mererireria kugura ploti ici. Ngai ndaria kirathimo, mekire kiama kimwe tu, kugie na uira mucii kwao, kugie na uira miturire-ini yao, ni tondu Ngai wi mwihokeku, na ni tondu Ngai ukiragia tunua twa Peninah makiririe tondu wi mwihokeku. Ona ithuĩ twahoya Ngai utukiririe tunua twa Peninah iguru ria miturire itu, na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen and amen. Peninah urionetie nduri we oh yeah. Ano ageithio ni Pastor Titus. Titus Maige, he is my son. Wow. Ako kule Bugoma. Na Mungu ambariki sana. Ndaiwage kwa unaone atuthikiriria. Ametoka Ukambani. Na kanitha gaka gaitu gutiri kundu tangirutira muhothi. Koguo namba i hau. Gwira kwi mundu uthomaga gaka gaitu peke yake. Riu koguo ngigone kuruta muhothire. Na bandikire hau screen-ini yako. Ngegetha orocio korwo. Mwathani arokuringira kiama kimwe mwari wa ithe witu. Ngai arokuringira kiama kimwe. Na Ngai tako this grace of today. Ugenie kuma umuthi. Ngai ni njui ni ukunjikira kiama kimwe ukirie kanua ka Peninah. Utiage tuka. Wow. Thank you so much. Na Peninah no nginya mehere matiri na choice. Tondu Samuel ni eguciarwo. That's true. Na kiu nikio kirathimo kiria tugaga gitangihithika. Ati Peninah no ni egukiona. Whether ni ekuga kana ni typhoid, kana ni malaria. Kirathimo kiu gitigwika atia gitikuhithika. Ko Samuel no nginya aciarwo nigetha Peninah tumurekererie. Koguo Peninah eharirie guthie tondu kirathimo ni kiroka. Sure. Good. Riu twi guku Nanyuki, Texas City. Itura ria goro muno makiria nirio riritagwo Texas City Nanyuki. Ino ni yogeti ya kuingira Texas City. Ndi haha ni ndirona muisho wa Texas City, ngona muisho uria, ngacoka ngona muisho wa Kienda, na ngona muisho wa Rugongo, na ndikirio bara. By the way, ni ndi bara inyu mwena thiini, ni ndi bara tondu kuma haha nginya ku ni bara ya mita 40. Na ni bara ihakanetie mugunda witu na mugunda ungi ukire hawirigitwo na thitima. Na ungirora guku thiini producer no kodi kwenda utwist camera yakwa muno no muthi network ndi natugia ngwiciria buranga ni he undu ciuranagia na network ni gwenda noti gwiciria matuma na Nanyuki na network he ni irwaga ri no kumabu yorire no atisi no itu tugutumagira ndiurite turi nayo hena bara nene muno. Bara no ni abita cigana? Ino ni ya mita 9. Yani haha no ngoka na lori kana turera hano hahetukane ngari guthina gucoka bara ria i mugunda witu. Hena ngari ingithi uguo na ingikorwo igicoka uguo na gatahati hakirire nduthi atitere tukorire haria maundu maria tukorire kuria Thika Road. Riu koguo ri barabara ino ni nene na hari na ingi ikirite guku thiini kaingira uguo, na riri nirio itura riria riretwo Texas City Nanyuki. And the funny thing is stage ino igatuika stage ya ngari tondu ino ni barabara ikiri na potential ya gutuika super highway, bara nene ya mita 40 igetagwo njukithiria Texas. Aya by the way na kaino ngi na ritwa riega ati Texas ni ndatwire getwo guo takwira ni marito mahena guo. Yes ritwa ri ni ria kuma riri kungiga ikaradu kana gora gwatiriri jiga gwa kungu no jiga kwa Mariradi jiga Texas City aya ko mundu neganete kuri ujige Texas City uno na hetokia anyitha
Riko gwari rene itura ria Texas City nĩ itura rĩna riri na nĩ rĩhande mĩtĩ na mĩtĩ ikagwata wega na ndiko cihe mũtĩ ũromire by the way hatirĩ tondũ tũrakĩhandia gũkiuraga igakũra wega na tiete nĩ nene mũno ndũgecirie nene iraina broti 144 and as we speak thaa ici twĩku tuthiĩte we tondũ ngũcia tũrauna kona ya gũtigia 50 bas tũrauna kona ya gũtigia 50 na funny enough tonendia project nyingĩ no ngũciria among project iria ciahiũka mũno nĩ Texas City na Nyuki and even as we sit here twambiri gwĩtio mabu o tũtarĩtie in fact he madamu njĩtirie mabu tũtakinyĩte nginya na Nyuki taũni na araheirwo ribaro kuma nja wa bũrũri aretwo Eva na uri muhete ndigana leto Jennifer ngũciri nĩ mware maigithĩtie na ithuĩ ndika nĩ sister yake kana cousin yake so na nĩ njũĩ no aratwĩrorera haha tũ nĩngũmũikĩria link gũkũ Kenya thank you mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Eva na arĩa angĩ othe maratwĩrorera maigithĩtie gũkũ ona we ũtaigithĩtie gũkũ Texas City whatever you missing no uriguo mũno hihi tũgĩtarĩria wega wa gũkũ tũrĩngĩ ndũrĩ woka na Nyuki no nĩ wega ngũĩrwo na niĩ ndirokĩte na Nyuki by the way tiga nĩ Texas City na nĩkĩo ndĩroigire nyambe njoya gĩkĩ kĩhaha kĩa mbere nĩkĩ gĩatũmire barothi ona tũtarĩ tũrambĩrĩria ũrĩa mũthenya wa mbere no kĩwanja kĩrĩa ũrenda hena ũndũ ũmwe ndĩrabundithirio nĩ ahunjia kwĩgwatĩra itũra tondũ rĩrĩ ndiĩ ndoka na Nyuki warĩ mũthenya wakwa wa mbere gũka na Nyuki nuki nyombe wĩgwatĩre nĩgetha gũkũ kwambie gũgwĩtĩkĩra tokorwo ndĩrarĩ mawone gũka tondũ no korwo ndĩrarĩ mũregeku gũkũ rĩu no nginya wambe ũoni tĩri nĩgetha kwambie gũgwĩtĩkĩra sure yes na nĩkĩo nani ndatigirwo harĩa kona-inĩ nĩkĩo ndarekire gĩcunjĩ gĩa kona-inĩ harĩa tondũ rĩrĩ ndatũire ndũmagwo nĩ andũ na Nyuki ngerwo barothi nĩ mwaregire gũkaingĩra na Nyuki nĩ twenda mĩgũnda ya na Nyuki ngarire gũka na Nyuki no karĩgĩ arĩa maranjĩrwo matiũĩ ndiĩ ndathi na Nyuki maji ũhoro waku ni mwenyewe ndiye ndaranga na maguru koguo rĩrĩa ndarangire rĩ I'm the very first person ũrĩa woire kĩa gĩkĩ kĩa mbere namba 10 yes koguo na by the way rĩrĩa ndĩracogothire namba 9 rĩ nĩ arokire inbox rĩrĩa amenyire no na arokire inbox ya njĩra atĩrĩrĩ igaguone ani textire tũmũcogothire ngaiyo aroka inbox no muona kwa jokia kijana message how are you doing to me map tena nione nimesikiza zimebaki 64 mimi ndiye neighbor wako please number 11 huyo arakijira haingira tumite na normal message irajira we kiu ndingineana etagwo Naomi tũngĩmũcenjia tũmũhe kĩngĩ handũ nĩ araiguĩte ũguo nĩguo araregire arokĩte kijana message ya kawaida tiga nguonete ũyũ inakwira guo ri ati nimekusikia usiniambie nihame hiyo plot yangu ya Texas ni mimi neighbor wako ragatheka mutukateri nona haria kona-inĩ haria ndarengire kemwe ya mari yakwe uyo ni ati ya mari radi acha ni ya minor sons and daughters wow and wife good to minor and family iyo aya niko guo ri Texas City it is not just a normal city tondu na andũ arĩa maikara kũrĩa Texas nĩ megũtwĩra by the way tondu hĩndĩ ĩrĩa tũrahe matũra maya marĩtwa maya rĩ tũmarehagĩra kĩoneki kĩnja wa bũrũri nĩgetha mũndũ wothe aroka gũkũ ndagoke na mentality ya gũkũ oke na mentality ya nja wa bũrũri why tũtarĩu rĩ kĩrĩa kĩratũma na Nyuki kũrĩa rĩ nĩ tondũ andũ othe marũima nja wa bũrũri aingĩ ao mendaga gwaka na Nyuki koguo mokĩte makame convert ũrĩa nja wa bũrũri kũhana makamĩtua tarĩ bũrũri wa ũgeni yet nĩ Kenya so arĩa nao maroka gũkũ rĩ tũrona atĩrĩrĩ tondũ andũ aingĩ nja wa bũrũri aingĩ arĩa makĩte gũkũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tuoka twarehe itu na twamĩte Texas rĩ nĩ twambia kũ share the same idea na andũ arĩa maikarĩte gũkũ aria moimite nja wa bũrũri and that tells you this is not just a normal project umenyerete this is not a simple project it's a big project na by the way ũngĩrora 95% ya andũ arĩa magũrĩte Texas City meja wa bũrũri barothi tareke confirm ũndũ ũmwe yes tondu andũ nĩ twaragia maita maingĩ mũno nao na rĩmwe o tũkĩaria rĩ mũndũ nyakinya handũ agakwĩra niĩ tau ndarĩ busy the whole week ndirakorwo ndĩ busy iradio kana othio mwaria mũndũ cinya kwĩra wĩra ũrĩa arutaga na niĩ ndirarekirie kũmenya ũndũ ũmwe andũ maiguaga andũ mathiĩ na kũrĩa nja mageciria mathiĩ kũruta marĩra mamwe marĩra matarĩ manene ũguo na ndirarekirie kũmenya kwĩna Kenyans mathiĩte na kũrĩa and they are professionals sure marutaga mawĩra manene mũno nginya thĩinĩ wa thirikari icio na ndirarekirie kũmenya Texas City
ina andu muthemba ucio andu aingi muno andu meta yari guka gucetu guku ni ta ndina andu maumite na guku gitu Murang'a marakwira we na Nyuki nyonia kundu kwega ngamera ugande na ikari nayo ndingikirekereria ri kari kundu kuru angi mekumete guka gucetu kwenda kuga atiriri one day one time ri estate ya Texas ri ni gakorwo iri combination ya professionals kwina ndagitari we guku kwina engineer kwina scientist we guku kwina othe macokanire haha uguo riu njire atiriri andu acio kira magakorwo mathondeka guku hindi yo ri uracie gakorwo kihana atia no menye magakorwo mokite na mbica ya na kuria nja uria uko kuhana koguo ni kuga nginya tuikarite no menye njiguana kuja ndi ndathina kuja njiguana kuja gutire nyeki gutire ndoro atiriri ndukuririkana he madam watutumiire mugunda tungigura kuria njuika kwale Seattle kwale Texas ni Seattle tugura mugunda ndeci ni riri nona Joyce Joyce abatige era tugura mugunda ku guo Joyce ri ni ere gututumira mbica haha ndika ndi nayo ya kundu kwina migunda ya kwendio US ndugitie na bara tutiga nguotie agitumire nginya ari korori go go guo nguonie tuma haha ri ubuate pio nginya umenye hena ndiru hau hena ndiru ko ngoda kuga atiriri riri ni itura rigakorwo ri na andu mithemba mingi muno o to ri umuthi ungithie rundari mundu ukagira agithie shughuli ciake no ni ukiguaga no iguaga atiriri ucio niwe munene wa kina ucio niwe munene wa kina ucio ni mubunge wa kuna ucio ni mubunge wa kuna na nikio iguaga atiriri ona guikara runde no ngarama guikara ku no ngarama it is actually very expensive actually ona ungihe nyumba toko we guikara ku nyumba tuhu utene ndo ureka it cost you around 40,000 omweri to maintain security dustbin rogiri ndio tutarite wena house girl kana ina kana igwe ko yawa hayo nyumba guikara wacoke kabedi sita ine kale ora ikaraga ate murakete farothie ni ndaiguira mundu ucio ena thina ucio arateithagia na ndina nyumba runda ndo mutumia ikaraga ko arikara ku no gacoka muhuko ndira kuga atiriri Texas atiri ino ni combination ya andu mithemba mingi muno na hari ungiranjiri atiriri angiheo chance ya guka guthie through swimming pools ya Kenya ri angihinga cio ati gutiro ni mwekinya ni irikiro ndamuria uyu mugunda ucio na ni guturambagira gukuru ni US mugunda kwendi ucio ento kwali ucio faruthi riu ri ndiramu ni guturambagira ndira kuga atiriri kwina andu ingi mauta mawira maingi muno manene nginya thirikari cia kuria uguo no the tumacokaniririe makaingira guku Texas ko ni kuga atiriri muthenya mwa muthenya ri mundu wa mbere riria eguka guku oke ake nyumba ya mbere haha andu mambagia kuga atiriri urakiuga ngwenderie buroti yakwa ta thirore ni nyumba yake ta hu uguo kuria mia mitu kura twerekeirwo muthi uyu ri ithuko tirako children's home urikana kinya kwina andu meku marenda guthie kwa nyumba ciao igara ku uguo ureci nyumba ya mbere yakwa hau uguo tiricio nyuka huteka hindi ingi muthenya ya babara ino egekirwo rami yothe to super highway ri internal upset hari uguo ri nyureci Texas ni kahuteka hindi ingi na ni undu refani mundu gakora kenda guthie Mombasa akenda guthie Marindi akenda guthie Ramu we haha uguo ri ukomagira maguru nginya haria farafara ile uramita lapset ukomagira nginya haria uguo ukathie moja kwa moja baadhi ya Ramu ikahetukagira haria ithie tana thiridi ya 150 na riu menyo na ya Mombasa tondu riri egwethie linkite ini irathi uguo ko ndenda kuga atiriri future ya Texas atiri ino ihana mwana uria ukoraga atiriri nyina ni ohete nda no mwathie kanitha-ini ri ciana ikihoerwo wira gwa atiriri nginya we ukuite mwana na ndari uka ni tondu muthenya mwana wina kirigiro atiriri muthenya nyugaciara mwana ucio na no akaneneha arenda no we uramuona pilot ona guku Texas ri uta mwana urenda ukigura hindi uragura no ni wagu gukamuona miaka ingi 3-5 iroka ri Texas igakore hana atia niki gigituma nie ngure mugunda neke nuthu mwana uria we ukiuge wakurenda haha uguo tarekede macanure hani na thengio Joyce ni yoka agwetwo noka kugo aumo handu athimiire wira-ini atwikirite athikagiririe no ndekwaragia ni UK je ni UK ti US ati thina ni UK tuko sawa ucio tukugura na pounds Grandes bata geithika muno makiria na akina wa Muirenburg othe ndi amona guku tarekede macanure kaundu kamwe location area mugunda uyu ri
ona nini aratumire njigua ndina interest ya kugura kia giki tondu rimwe na rimwe ni wega ugeka mathabu na ne I mean ndikanu wa provoke ni kindu wonete handu uka-assume ki hakuhi na kindu fulani ukamenya ni kiritwika prime ugaki-assume gigatwika prime ukionaga ucoke ukore kingi ki handu taho weterera gikure Mwanyita ndikanu wanyita ndirakwira ndikanu mwanyita ugakora kindu ki handu he kindu kingi kingituma hakure ugakirorera ugaki-assume kirakura andu meroreire marambia kwirira nona mwene three rings haria bypass mwene three rings ndakuria unite a very big part ya mahadu ya hau na kina agiaka handu hau ri tondu ni amanga ndore mbere makire bypass hindi ya wakoraga waigua kwina bypass ukamehetukira ukarigwe thiite na kuri hindi bypass wamegera ukona ingeni muno agiaka handu hau onekage mukigu muno umuthi uyu party irio ete hau ndigwiciria he mundu ngihota kuona kiria unite barabara iyo na establishment iria kite uguo akire hatari nginya bypass yorona ukirwo ni gwakwo thaici kurakirwo ndu ukariji ario hau umuthi haha turiri turario horo wa barabara ya mita 40 tugacoka tugakwira jirani ni irigite na thitima wanyito horo ucio ni uramathi uramayira riu ni ndiramuyira ona ria three rings ri ekitio mathabu ta macio ni onete mugunda wa irigitwo na thitima no aya angi matiakite kugwa kiaga kwa cimwe angi matakite akiuga were kiambiriria mwako wake umuthi uyu ko he mundu wina gikeno kinene muno makiria among andu aria marateithikira bypass ni cio witagwo three rings handu na no ina handu ya nguciriria nene hau cinyitanitio uguo mahoro ndiuka gwi kindu tangiruta gwake ngenda kuga atia location iria mugunda uyu ri ndeciria it is amongst location irio tangi-assume ona ungienda tondu ndungigua barabara ya lapset yegereire haria ucoke wigwe no ni barabara ya mita 40 ni waigua neighbor no ndigutinda ngakirarifae muno. What does that tells you? Tukimeta Texas City tutire do you know these people need to know nituikaraga thi handu tugathi tugetha handu hena breeze ni mwene kuri board ya maretwa maya board na David ramakire ndirigwa nginya Nairobi ino nyumba nyingi rona ihetwo maritwa ta Times Tower ciaheanirwo tenda na ikorwo iri tenda na ona hindi ya qualification ri majaji maikaraga haria mbere ukotararia ritwa ri waheana ri niki kia ku inspire wow taruji wa mudura waheana ritwa Times Tower ahirwo mbeca nyingi muno ritwa reke ona ria tuka andu beretha giro dikanu beno jero rakiro ku na parliament yatigete gethe ritwa so before to heanite maritwa maya to hea project cito we take time na tukona suggestion ya maritwa maingi na ginya mini yamo city nyingi na mini ya city icio so we sit and analyze kugo tugita handu ha Texas City na nyuki we understand concept ya kirege tumire tutue kundu guku Texas City kugo thogora ria ningi turamenderia ri na haria mugunda uyu ri na nikio raigua ngira mundu ucio turigaini haka no itikire nyitithanie ici ciere nduike kuota of course kurigano ande atariria hihi ndangienda gukineana tona kono ni ndirero ndingitikira gukokera mundu koguo nikwenda weke mathabu maku o riu tene na ihenya muno makiria na nigetha Texas ndigakuhetuke turario horo wa buroti riu 50 kindu as we speak turario hatukiuga 144 2 weeks ago riu koguo ri ni ngukuate Kenya nguhe bei ya buroti ici ndukae kuhetukirwo ni hau turario horo wa shiringi 395 that is cash urihe cash in 3 months koguo ri ni ukwamba hold na 70 within 3 months kana mieri 3 igirira ukorwo urikitie kuriha kana haria mieri 3 ikarikirira ukorwo urikitie kuriha so hold na 70 icio ingi within 3 months ukorwo urikitie hena ndu tureta VIP club Texas City VIP club na ni maingihite muno na amwao ni ndimoi ta Faith Lucy na nturagie tukumahe marito special kama ta Lucy 1 Faith 2 nigetha mundu akamenya ni VIP ki nikoguo ri amwe aria matue na he watuikire VIP wa mbere mundu wa mbere kugura guku aingirire VIP na arihire cash nikoguo ri na mundu ucio reke njuge ona ni ndirikana tukiuma haha oguo ri aure pasa kuru yakimura o jagure immediately
connectire na ku immediately tukiuma haha uguo ari wa mbere kuingira VIP na bado ndukiraria rezine atiriri tugire VIP uragura broti nya ukongerwo broti imwe na ko broti imwe mathiri na itabai ri itikitie ciringi 500 ikinya nuthu milioni Ekere mito na iteke kuko ni kugatirira uragura broti nya ni wongera 150 ri ukaheo nuthu milioni na riu haha tugicira uguo ri ni ndiciragia kuringana na bei turendia ri ati VIP no kona andu aingi uguo koguo twako tukiana broti nyingi uguo ona faith tu ni menya tu ni menya koguo ri ni VIP mario haha ni ndiracokire gukora ndirarigwa atiri oi ikae Texas te broti cia VIP cigukinya 40 no ndirauga atiriri woi no menye yathie mweri ni thina itabai ne tondu tweranire tutingicoka thutha no ndirarikia kumenya atiriri andu raingi mare VIP ri mena history ya Nanyuki mena history ya Nanyuki andu aingi maigirite VIP makagura broti nya mena ka history kana Nanyuki ni kamwanya maturite magite ona urathi kwira mundu akora nginya hane ndi hoi nginya hothe na ni wega muno ni tondu aikoro muramenya oguo ri ni ngora kwira undu mundu wamera tari kumeira ramayira uria waigwa nyaigwa uria erwo na nyito rerwo ati tuikarite mbere ya barabara ya mita 40 barabara equivalent na super highway na turiganite na mugunda mwirige wega muno na kuma ha turi guthie haria mita 5 kana oguo matandatu ri how no propose lapset yetu kire lapset ne kuga atia Lamu Port, Southern Sudan, Ethiopian corridor. Koguo hau ni kuga matura ni hua bathi hua atena ya wakete handu ariku haha and the good thing atiriri mugunda witu tigwo hutetie lapset to tutikoro na geragiro ni ngari bathi ni ngari na handu ariku he mugunda ngibika tagate gaitu uguo koguo ni kundu kwega na ngumwira wakugura ni agura tene to no ndeka kwa ni gwathira no imwe tu Riu ndese tutikumera tutithie cigana riu tu na ndu tuhingite maitho uguo nikumera tukamera twaringa ngengeri uguo kiri ni ciathira oroni metia cia Miami good riu ri ndio me mathaa ma pastor ma ku anoint me hague kuhingwa na koguo ri ngomba kuheana namba ya thimu nigetha mundu kwenda ku anointirwo mundu wothe ugurite maguta me haha koguo ni akwaria na pastor Garuya nigetha uhoro ucio korwo gikika as soon as possible so abawa namba citu na Mr. Maina wingire inbox 0798 008 008 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 woigira inbox otwetia mafu na Mr. Maina na ikone ukwenda kuanointira mugunda waku ono muhunje witu wa gutwanointira migunda itu na to itu nie na Maina ni nginya we ta customer witu broti ne yaku koguo no utuhinguragira migunda itu and of course we ongienda kuanointirwo niwe kia giaku tondu toigire ni kuri tofauti ya Mr. Maina kuanointirwo mugunda wake na riria ningi wehera moko-ini make wathie moko-ini maku hario na jukumu ingi ya kuanoint kia kiu ni tondu oguo ni kwagereire koguo ri Faith Matthew igazangu zianointiwe leo icio nimo kiria nimo VIP ku mundu ngirenda ku anointirwo na nigwenda mundu gwitwo Faith wingire namba-ini ya Pastor Garuya nigetha umwire ni namba cigana na cigana namba yake hau nigetha uhoro ucio korwo ri mwega na mundu ungi ungibatara ku anointirwo arie na Pastor Garuya nigetha uhoro ucio korwo ri mwega so ni wega mera telefaruthi he mundu ngikorwo akiuria atiriri ingenda broti igire intanete ri nego ciona ci hamwe kana icio cia VIP ri cire hinya tondu cigukorwo cire ithano ri nego ciona ci hamwe umenye kwi hindi ungicererwo woguo na broti igire ri ukea mwe mwisho ria ire ngi mwisho rio na neho turorete koguo the best time aiko wenye ukwenda igire ithatu inya kana ithano cinyitanite ri this is the best time kwa nikwenda kumekithia mathabu tari mundu enda kuingira VIP ri thaici no ahote kuonerwo broti ci hamwe thini wa VIP tondu twina mweke ucio otherwise matuko meguka no wende broti ci ikorwo handu hamwe but ciage no yegwika atia kuoya 70 aure maita na cia inya ciringi 280 ni irakuiganithia gutuma deposit ya kuingira VIP orocio korwo na gutuma deposit yo ri ina maita meri
ate ongikorwo nyu kwenda kuhuthira account iri warie na ithuĩ inbox tugutumire account nigetha uciki hau uguo kana aikoni ukuhuthira thimu njĩra icio cierĩ iciretikirika. Good. Eo nĩ deposit. Mũgũnda tũtirendia na installment. Koguo tũrawendia cash thĩinĩ wa mĩeri 3. Koguo rĩ to nginya atĩ ũtũme ciĩtu wĩite. Angĩkorwo wĩna ciothe hamwe rĩkia twambĩrĩrie kĩ kuoya document ciaku na maundu maria mangi process iria ingi ciambĩrĩrie gwĩkwo. Koguo rĩ ndamba gũkũhindĩra atĩ wĩna 200 maite ndũgecirie atĩ ndũngĩingĩra VIP. Wĩna 200 maite nĩ ũkũhota kũingĩra VIP na ũqualify kũheo kĩa gĩkĩ kĩmwe. Kĩa gĩkĩ kĩmwe rĩ ta kambuni rĩ gĩkorwo kĩhana bonga points. Iria Safaricom iheanaga. Koguo ona ithuĩ tũtiendaga gũkorwo tũrĩ akarĩ biũ. Tikuga atĩ twendete mbeca mũno no tũtiendaga gũkorwo tũrĩ akarĩ biũ. Koguo no ta kũriwandi mũndũ tondũ mũndũ tũrari wandire onake no effort yekira tondu ndũgathaka na kũgũra ciaina. It's an effort. Koguo no ta kũmũri wandi. Koguo kũingĩra VIP club ũrabatara kũgũra ciaina na icon kũhold ũrahold ũmũthĩ wĩna ciringi 70 ũhũre maita na 4 200 maite nĩ ũkũhota gũkorwo kĩingĩra VIP icio ingĩ within 3 months ũkorwo kĩrĩkĩrĩria. Na Faruthi nĩ kũra ndĩmere atĩrĩrĩ kwĩna andũ marakorwo makĩnjũria atĩrĩrĩ maina meri no 3 mũraheana rĩ mũtingĩtũongerera narĩ ikinye mwaka ũmwe ndĩrenda kugira ha mĩtambo-inĩ na andũ manyite wega mũno no tũkũhe mwaka ũmwe no rĩu we nawe rĩ ũngĩkaga taitũ ũkoria ũ ithuĩ twakwĩra mĩeri 3 tũrakora tondũ wa rĩrĩ tũrenda tũkwenderie buroti ũrĩkie kũrĩha tũkũnengera taitũ deed yaku ithuĩ tũmenye wĩra witũ nĩ twaruta nawe kĩrĩa gĩaku nĩ twakũnengera harĩ bata ũrĩkũ ũtũrage na hahũ nyokinyire mweri wa mũgwanja ithuĩ no gũthiĩ tũrathiĩ twendie project nĩ yathira atĩ tũkũhe mwaka tũkorwo twendete project ingĩ 5 na taitũ cia project ya mbere tũtirĩ twaruta na hau nĩho andũ magũraga kĩgeranio na ingĩra matwĩraga atĩ taitũ ndĩrĩ uma rĩ mangĩkorwo no makwenda nĩ nderagwo gĩhe 5 ro wiki kana 5 ro 10 o mweri. Koguo nĩ tũrenda warĩkia rĩ na ithuĩ twĩka process ya ihenya tũkũnengera taitũ deed yaku. And funny enough kwa mũndũ wagũrĩte na nyuki na ndarĩ ona taitũ ithuĩ tũgũka twendie na tũkũhe taitũ ũrĩa ũngĩ atarĩ ona taitũ o gũkũ na nyuki o rĩ tũrathire kũrĩa mĩeri o weri itiumaga ona mũkũra maya mĩmera noguo meragwo ona matu meragwo itiumaga atĩ cia macako ciĩ thĩna mũno kuma ona marindi meragwo itiumaga ona cia Kajiado na nocio tũraheana ũcio twĩna andũ mahingo igana rĩa kĩndũ magakorwo makĩamũkĩra taitũ cia Miami ucio twina igongona inene muno makiria Miami andũ kĩhĩri makiamũkĩra title deeds kuria twendirie buroti 233 shoimire kutu weri twa yaku ene Faruthi ugo tũraria kwina ndagĩka tũraria kwina andũ me ground ndagĩka kuria Miami makĩharia igongona nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ. Wow. No muko na igongona kũracia kwina andũ mokaga gũthura mũcere ũtukũ tũhagĩrwo thaa 9 Miami kwina andũ me ground ndagĩka ĩno tũraria ũguo magĩthondeka igongona rũciũ nĩ rũrĩa rĩgakorwo rĩ ithaka tũgakorwo tũkĩmemerekia igongona rĩu ĩmwe kwa ĩmwe koguo ũgakorwo na ithuĩ mĩtambo-inĩ probably kwambĩrĩria gĩthaa kĩu gĩa thaa 4:05 twakorwo tũkĩingĩra live ũguo nĩwe ũkanyitanĩra na ithuĩ rĩu ũgũka inbox thaa ici katukira 0798 eo ni yakwa 0798 008 008 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 Texas City irorete guthira ndukae kuhetũkwo ndeyo Faruthi tajitikirie ndimagweterera kaundu kanini nigetha ninyendete riri hindi yothe turaruta wira ri twako tukihe andu progress ya maundu maria tutarikitie hena project turarikirie kure marindi ya Beura na he mundu ungikora kirigwa atiriri tutirari uhoro wayo na niyo tumite tugiuka guku project yo ya Beura ri iyo turambaniriria process ya title ciayo from 1st of January wana twambaniriria nayo ri wana twaruta title deed ni tukanirira muthenya wa Investors Day koguo ndauga wona tondu ariri mundu angaiyaga no theri na ndikwenda mundu ono muikare nduma-ini koguo inyu mwagote kuria Beura mukiririo ro uguo ni tondu from 1st of January ni ho tukambia process ya title deed na tucoka tumwire muthenya wa Investors Day wa keri hena project ya Konza 2 na Konza 3 ni twarutire title cia Konza 2 na cia Konza 3 no tutire twathire Investors Day twathire o ya Konza 1 mutukiririo uguo ni tondu matuko maya tutigetie mwaka uthire ri
ngwiciria kalenda ina maundu maingi muno na turageria gwetha muthenya tungibanga igongona riu turona no turibangire kiambiria kuma kia January koguo mutukiririo ro uguo wona tuma Miami tuona twaria thiguku tukiingira January tukamba guthie kura mwena wa Konza 2 and Konza 3 ko make sure investors yothe ni magera muthenya wa investors day na ni megwatira title deed cianyu. Yes. Wow, gwiciri tugukinyia hau kiria gwika riu we ni guka inbox nigetha tuhote guguikiria mafu waikirio mafu please nduka hold na ni tuguikiria nginya method ya kuriha na koguo ungikihota wikie deposit yaku kana kindu gia ku hold ucoke uthie na mbere na kuriha na undu ucio gukorwo ri mwega koguo 0720203721 kana 0798008008 uka inbox twaranirie nigetha ugie na mweke ucio wa kuhota kuyoera handu haku goko na nyuki tutano imakuo no kono hatukirwo ni matuke hatukirwo ni Konzo hatukirwo ni Boston Ridge Diapwani Beura tukahetukwo ni guku Texas City na nyuki na no wega werira murata turuti kindu kia tungimenya handu ni hega na ni harahia no taito tukagotwika Peninah atweigwa handu hega ndungirira mundu ucio gitungu ngenda rari horo wa Peninah ari angi na nginya nayo Peninah he mundu thangenda kwirira mutikagure kundu kumunda kana twike jirani kana na ko mwina kiama nona ko nginya mwina kiama ni to kiama kia ndona guku mucii ndurekiona mateithikire roho good so thank you so much mutugateri nigo tuhingira tuhinge na magaithio ni Freshia Hutchinson tumesalimika mena Peninah Benjamin na Kenya tuko imara by the way Kenya mamitaga atia mamitaga jamhuri jamhuri tuko imara so God bless you so much message yako hakuanza pili haya riu before mo tugateria gihoete na no wega we ukwenda mafu uke inbox niga tuhorane mundu kwenda ku anointero ne kwaniria na Pastor Garuya na no wega ni ndemwira tu Pastor ndangikemwira mundu anointagirwo moko matheri mundu mugene amenya uria ndauga ona Mr. Maina ndi ndona ukite ku anointerwo moko matheri mugunda koguo undu kwenda ku anointerwo understand the weight of the matter kira mekaga ri no ko himo na anointerwo tukainuka reke ngira rifai ha hoguo ni ko tatwira kana ni kuringana na kiugo kiria fundithitio ni Pastor Garuya na Reverend Kevas ni joy ku understand the weight of the matter. Yes. Ni joy oguo ni tondu ariri onako uguthia kwi muciari kuhoya kirathimo ri no uthie urugamete serious ri nako uguthia kuhoya kirathimo kwi muciari ri no uthie umutwarira kagumu umwire ati akuhe kirathimo understand the weight of the matter. Good. Ni na tone jo nginya kuri matano intirwo kuria Miami na ni makenda ku anointirwo muthenya wa rucio tugagikorwo na Pastor Garuya aria nake ngetho horo cio na inyo mwatuthikiriria mutumete representatives anywa muthenya wa rucio. Yes. Mumere wega muno makoro makinyete office-ini cia Mariradi by 6:30. Oh yes. To keep time mumere oguo tondu jo no ko haria mari matiratu iguru nyu muratu igua mumenyithio oguo. All right. Good. So hingire matikano kemarite na matikano kemarite by the way tukaria nega magea thi twakinya ku uri aria mamukagira ri nega ko yandu gethi nikiona mufia maheagira nginya mathiko-ini mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku na ciĩranĩro ciaku iria nĩ na amina gaturume ka ũthingu thengi nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ nĩgetha tumagare nĩgetha tũkona kesha ũtukũ ũmũthĩ na arĩa angĩ kũrĩa guothe tũgũthiĩ nĩ twerekereria moko-inĩ maku tũtongorie na ũtũrĩithie tũmemenyerere igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ kũrĩ andũ aingĩ mandũmĩra message mwathani Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo maririkane uguo marauga nĩ megwatĩra nginya plot mwathani ndarekereria grace ĩyo igũrũ rĩao ndarekereria kĩrathimo gĩkĩ gĩũka igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ plot icio ndĩathiĩ kwa anointi daici onacio mwathani ngĩthirwo cia anointi wega waku na ũtugi waku ũkorwo hamwe na ithuĩ kwa ũgooci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai na nĩ wega-inĩ waku Ngai nĩ wa mũrũgwo Jesũ Kristo na wa Roho Mũtheru nĩkĩo twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ wega clarify pastor ndoka kwendia mĩgũnda oka ku anoint mĩgũnda kũrĩ we ũngĩhĩngĩka ũriguo kai na tondu nĩ tũtwarĩte wega ithuĩ ta kambuni ya Mariradi mũtungatĩri roho nĩ araria. Amen.
no igua tugetwo na ngereno munene muno thini wa kambuni ya Maryland ndaikoro yothe kwa ngai matu-ini. All right, anu eri mwana yakira rifa Grace ndia mukagirwo moko matheri. Yes, by the way ona ndanotire nona nginya tari ungenda gutap Grace ya mundu fulani tunyonaga tungatiri maguhe mutungatiri roka Kenya no wenda Grace yo yake you take a sacrifice kama kira Grace ile Daniel ndio sio manari goko mundu ahenire milioni makiria 30 million gutigukire ni handu eri muinyo makarugamirira the next meeting ewegi Malike nyeru kurugamirira ojire kurugamira maisho na kina kire it's almost 50 million proti ya idana ireda ko dedicate okay see VIP club okay ko gita kota acio ruga dedicate ro kula tukimera farari reke goka hinde wege rigweciria Friday so much tutungane kesha ndathi kuhunjia horo wa 7 demonic spirit that you supposed to deal with it. Okay. Jegina uko hotania farogira tutirarikana tuna igongona ithene muno ria gucokeria ngatho. Yes. Mweri 16, 17 and 18 turamita Beura Feast ira tugakona igongona ria kwira Ngai ni thengi na haria turutete na tugo mweri cigana mweri 16, 17 and 18 Sunday tukarikana Sunday ya mweri 18 yeah yako maka yeah 17 18 Gora ko ndadetio wega 16 17 18 na yore to munyithete ogani ari othe murauma murimo ari othe murauma kona ciothe tugatungana 16 17 18 na Ngai witu ni akamrathima igongona inene ria gucokeria Ngai ngatho ni Sunday ukana your sacrifice prepared to worship God ire tugakona timu iria nginya meta the Samuel abazeda tugakona ini ingi tondu muno muthenya gucokeria Ngai ngatho. That's good. Amen. Thank you muno makiria Moses Ibogwa mundu gitu Peninah Njoroge Regina David thank you muno wan Wairimo Freshia aroiga simfanya Investors Day in February ya konza tukurora mundu gitu Freshia ago uci ugo nigetha akorwoka anyway nizo ngeti hau tuona maundu ure meguikara thank you so much mundu gitu Maleki Hanan Faith Matthew thank you mundu gitu Gladys Butter thank you Mary James thank you so much mulirore yitwa Fata Maleki Hanan Joyce Goge Moyorenberg Modogo Madha Mugatha Jacqueline wa Maitha Kibira Grace Kamoyo Salome Njoki Zu Njoki Mudogo FM Laura Nduta Recho Karash Bariz Modogo Estawa Jikoan wa Bui Mirika Modhoni Agnes Delito na Emily Maina Mena Nancy Dirago hamwana Rose King Odomwe na Mase Joki wa Boy wa Camila stoku na muno makiria Peninah Benjamin thank you na regio the megutoreragira muthenya wa umuthi we value you and we appreciate what you do thank you ndo agutuhega time yanyu mugatwirorera tutioyaga tari undu wa kawaida asanteni sana God bless you see you once again tomorrow May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Wow.